owe uria Ngai wa Israeli ekuga atiri ageriai mithiere yanyu ona cieko getha ngaturania na inyue kundu guku. Rekei tuhoe. Nitwagucokeria ngatho ona twatia ritwa riaku itheru ithe wa mwathani witu Jesu Kristo mahinda-ini maya ma rucini. Ni wega Ngai nitoni ukoretwo ri hamwe na ithue thiku 7 kuma riria twiri gathini wa giikaro giki, na Ngai ithe witu ni utumenyereire na wekira ngoro citu wendo wa guka, na nigetha Ngai ithe witu tuigue ndumiriri yaku iria utureheire muthenya wa umuthi. Nitwagucokeria ngatho Ngai ithe witu ni tondu wa gutuhe mweke ucio Ngai, ona wendo ucio gekira thiini wa ngoro citu mwathani. Twahoya Ngai ithe witu ukorwo ri hamwe na ithuĩ tuhe kiambiriria gitagati ona kirikiriro kiega kia service ya muthenya wa umuthi. Ngai ithe witu tukiuma thiini wa giikaro giki ni turenda kuma kio tukiugaga ni tukuonete na ni uturathimite mwathani. Ni twagutia na twagoca ritwa riaku na twiga gutire Ngai ungi tawe. Twahoya twetikia ni watuigwa mwathani na ni ukugia hamwe na ithuĩ o thiini wa ritwa riake riaku na ria murugo Jesu Kristo. Twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Praise and worship team. Praise God. Mwathani agocwo. Oya guoko gwaku uguo, oya high five. No oya high five, oya high five. Ni hinda ria kugoca Ngai. Letiguo. Ndakenire riria manjirire. Ndakenire riria manje. Hora rohe. Ndakenire riria manjirire. Netothie nyumba-ini. Oi ndakenire riria manjirire. Ndakenire riria manje. Rohe rohe. Oh ndakenire riria manjirire. Netothie nyumba-ini. Ate netothie netothie netothie. Netothie netothie netothie. Netothie netothie netothie. Netothie netothie nyumba-ini. Oi ndakenire riria manjirire. Ndakenire riria manjirire. Ate ndakenire riria manjirire. Netothie nyumba-ini. Baba ndagocire riria manjirire. Ndagocire riria manjirire. Ndagocire riria manjirire. Netothie nyumba-ini. Baba netothie netothie netothie. Netothie netothie netothie. Netothie netothie netothie. Netothie nyumba-ini. Baba gwĩgĩkena nyumba-ini ya baba. Nĩguo gwĩgĩkena nyumba-ini ya baba. Netothie netothie. Oi netothie netothie netothie. Netothie. Oi netothie. Netothie netothie. Netothie nyumba-ini. Baba Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wa magega, acha Ngai wakwa. Ngai wakwa we wa magega, Ngai wakwa, Ngai wakwa, we wa magega, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai atuagotea, atuagotea Ngai, we wa magega, we wa atuagotea, atuagotea, atuagotea we wa Ngai wabarario, wabarario Ngai, amagegania, wabarario, wabarario, wabarario
biũ hũrĩra Jesũ tondũ nĩ mũnene wa nene rũhĩ nĩ rũhĩ ciĩhangemia atumia aitũ ugĩriai Jesũ ambarariai Jesũ tondũ nĩ mũnene wa nene. Hallelujah. Oya moko maku tu na igũrũ tuthathaie Ngai tondũ kũu igũrũ gũtirĩ wĩra ũngĩ tũgeka o tiga kũinaga na gũthathaiya Jesũ. Oya moko maku na igũrũ ndũkanoge thathaia Jesũ. Mwĩrĩ nĩ mwega mũno rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, mwĩrĩ nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. Hingũra kanua gaku wanjie gũthathaiya Jesũ ũmwĩre thank you Lord for who you are into our lives. Thathaia Jesũ. Oya moko maku na igũrũ wagĩrĩire wagĩrĩire mwathani. Oi Jesũ wagĩrĩire nĩguo Jesũ wagĩrĩire
Ngai ithe witũ, Ngai mwega, Ngai mũtugi, ũiyũirwo nĩ tha, ũiyũrĩte kũndũ guothe, nĩwe wombire igũrũ na thĩ, nĩwe watũrehire gũkũ, ũgĩtwĩra tũkũrie thĩ na tũiyũre kuo, nĩtwagatha na twagoca rĩĩtwa rĩaku. We nĩwe hinya witũ na ũteithio witũ, nĩwe Ngai ũrĩa tũkenagĩra, ũrĩa ũtwĩkaga maũndũ mega na ma ũtugi, kĩgocagwo nĩ andũ othe, nduka ciothe na ndũrĩrĩ na mĩario na marangi mothe na mĩhĩrĩga yothe nĩmakũgoce magĩkũinagĩra. Na ithuĩ tũnyitanĩte tũrĩ kanitha wa Kambũi, reke rũgoco rwitũ Ngai rũgũkinyĩre rwa gũkwambararia na gũgũtĩĩa. Nĩtwakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa kiumia, nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtwĩkaga wega, ũtũhete kĩheo kĩa muoyo na gũtwĩka maũndũ manene. Nĩtwĩkoraga rĩngĩ nĩ gũkũraihĩrĩria tũkũraihĩrĩirie handũ ha tũgũkuhĩrĩrie, ũgakora nĩtũũrire, nĩtũremirwo nĩ gwĩka wega. Tũrekere Mwathani o ũkĩendaga, kũrĩa guothe tũhĩtĩtie, kana nĩ meciria, kana nĩ kwaria, ũrĩa andũ maragia oro ũguo mateharĩirie kana matekũrora ciugo ciao, tũkahĩtia kana tũgeka andũ angĩ ũũru, tũkamahĩtĩria, ona mathaa tũkaga kũiga, tũkahana andũ a maheni, tũkarega kũiga irĩko, ona gũka nyũmba ya Ngai tũcokete gũka tũtarĩrĩire, tũtingĩtua nĩ ũguo ũhoro nĩ maingĩ mũno Mwathani tũkũhĩtĩirie. Nĩtwahoya gũkirĩrwo na kũrekerwo nĩwe Mwathani, tũtherie na ũndũ wa thakame yaitĩkire mũtharaba-inĩ ya mũrũguo Jesũ. Ngai, ona mehia marĩa mekĩkĩte bũrũri-inĩ ũyũ no tũkũhera. Gũkũ nĩ gũitĩtwo thakame, gũkũ nĩ kwĩranĩtwo maũndũ moru na matũ maitũ makaigua. Twagũthaitha Mwathani ũtũrekere. Nĩkĩo Mwathani ona rĩngĩ ũhingĩte mbura. Tũtiũĩ mawĩko maku ũmonanagia na njĩra nyingĩ, no ũmonanie na gũtwĩka wega, ona rĩngĩ gũtũgera ngero. Nĩtũthĩnĩte, no nĩtũĩ Ngai no ũtwendete, na nĩkĩo tũkĩte nyũmba-inĩ yaku tũkũgoce na tũthikĩrĩrie mũgambo waku. Thank you nĩ ũndũ nĩ ũtũikarĩtie kuma rĩrĩa twĩrĩga gĩikaro gĩkĩ, nĩtũthiĩte kũraihu na tũgathiĩ gũkuhĩ. Nĩtũrutĩte mawĩra matiganĩte, nĩtũthiĩte ona tũkĩreraga ciana na tũkĩreraga andũ aitũ, tũkĩrũgamagia arĩa angĩ, na no tũgũthiĩ na mbere Mwathani kũringana na ũrĩa ũgũtwĩra na ũrĩa ũgũtũtara. Rĩu ĩtĩkĩra Mwathani kuoya ngatho ici ciothe, tondũ nĩwe ũtũhete nginya irio, ona kũrĩ ng'aragu, ona kũrĩ riũa, ndũtwagĩire maĩ ma kũnyua kana ũgatwagĩra nguo. No rĩrĩ, kũrĩ ona thĩna Mwathani, no tũgũgũthaitha arĩa mahũtĩte mahe gĩa kũrĩa. Nyamũ nĩ ikuĩte nginya cia gĩthaka, ona iria tũrĩithagia. Ririkana indo icio nĩ irakũrĩrĩra, iria ciongoyaga, iria ciũmbũkaga, iria ithambĩraga. Ciririkane Mwathani, no tũririkane ona ithuĩ. Nĩtũkuga nĩ ngatho nĩ maũndũ maingĩ mega ũtwĩkĩte, ona gũtũrehe hamwe ta andũ aku, tũcokanie tuonane ũthiũ kwa ũthiũ o mũndũ na mũndũ, tũteithie gũkenaga, nĩ tondũ tũrĩ andũ a mbarĩ ĩno ya Kambũi, ĩno ya Church Door of Hope. Tũgĩe na kĩrĩgĩrĩro kĩingĩ, tuongerere gũkwĩhoka, tuongerere gũgwĩtĩkia, tuongerere wĩrutĩri witũ ithuĩ mbarĩ ya Kambũi, tũtuĩke andũ aku na tũtikae kũgayanwo nĩ ũrĩa mũũru. Tũtuĩke aku tu na tũtue itua gũkũrũmĩrĩra hĩndĩ ciothe,
kana nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, o mũndũ witũ gĩikaro gĩkĩ kuma mũthuri nginya mũtumia twĩheane, mwanake na mũirĩtu twĩheane, nginya ciana citũ tũrĩ andũ aku. Joshua nĩwe woigire, niĩ na nyũmba yaku-rĩ tũrĩtungatagĩra Jehova. Na ithuĩ twagũthaitha tũrĩ mbarĩ ya Kambũi, Ngai tũteithie tũgũtungatĩre na tũtigetĩkĩre gũtungatĩra ngai ĩngĩ tiga Jehova. Nĩ ũndũ ũcio nĩ twakwĩnyihĩria rũciinĩ rũrũ na tũgagũthaitha atĩ Mwathani nĩ twetereire ona ũtũhe mbura, tondũ nĩ gũkinyĩte mweri wa ĩtatũ ĩrĩa tuonaga matu, na Mwathani nĩ tũĩ atĩ nĩ ũgũtũhe mbura na ũtũhe mbura njega. Nĩ tũrerwo ndĩgũkorwo ĩ nyingĩ, no ithuĩ tũrakũhoya mbura njega ĩna kĩmera na ĩna irio nyingĩ, nĩgetha andũ aku arĩa makũgocaga, arĩa makũinagĩra mahũne na matikae gũkorwo na thĩna. Ciana citũ irĩ macukuru onacio igũkenagĩre na igagũcokeria ngatho, ithome na ihote gũthiĩ na mbere. Mwathani, arĩa marutaga wĩra marokaga taũni, makaroka kũrĩa marutagĩra mawĩra, Ngai mateithie makĩkũrutĩra wĩra, makĩruta biacara ciao kũrĩa mandĩkĩtwo, kũrĩa mathiaga marokaga kwenja mahiga kana gũtema mĩtĩ kana kũhanda na gwĩka marĩa mangĩ. Ngai witũ magũtungatĩre ta rĩwe maratungatĩra. Ngai witũ tũtingĩhota gwĩka wega tiga tũkorirwo twĩ nawe. Nĩ tũkwenda kũhũthagĩrwo nĩwe, tũkĩrĩithia, tũkĩrĩma, tũkĩhũra biacara, tũrute wĩra ũcio atĩ nĩwe tũratungatĩra. Nawe Ngai ũthondeke bũrũri witũ. Nĩ tũkũambararia thirikari itũ na kũrĩwe ĩrĩa watũheire njerũ, itongoretio nĩ President Ruto na Deputy wa Gachagua. Ĩtĩkĩra Ngai andũ aya ũmahe hinya wa mwanya gũtongoria bũrũri ũyũ, tondũ mawoyete rĩrĩa kwĩ ng'aragu, marawoire rĩrĩa riũa rĩarĩte na mathĩna maingĩ na maingĩ. No rĩrĩ Ngai, tondũ nĩ tũkũhoyaga na nĩ ũiguaga, teithia bũrũri ũyũ wothe witũ wa Kenya ũtuĩke bũrũri ũrĩa wendete Ngai, bũrũri ũrĩa ũkwĩnyihagĩria. Ona maũndũ marĩa mahĩtũkirio nĩ Supreme Court nĩ tũkũmarega Mwathani, nĩ tũkuga Ngai kũgĩa ũndũ ũngĩ wa kũmagarũra, tondũ ti maũndũ mega macio ma atumia mahikanagie na athuri mahikagie athuri. Ngai nĩ twamarega na twetie hinya igũrũ, tondũ hinya nĩ waku nĩ wagũtũhe, nĩgetha Mwathani kũgĩe njĩra ya gũtharia maũndũ macio matarĩ mo na marĩa makararĩtie kiugo gĩaku. Ngai, tũtikwenda ũũru ũngĩ ũtũkore, atĩ nĩ tũkũremete ta ũrĩa Aisiraeli moigire nĩ megwaka nyũmba nĩgetha magũkararie, nawe ũkĩmomora nyũmba ĩyo na ĩgĩtiga gwakwo. Reke Ngai ona acio matige ũhoro ũcio na magũcokerere. Tũgũcokerere ithuothe Ngai, tũgwĩtigĩre na tũkwĩhoke. Nĩ tũrahoera ona kanitha witũ wa Presbyterian wĩtĩkĩre kũũrũgamia wega, na tũkahoera moderator witũ, SG, Deputy SG na directors othe arĩa manengeretwo wĩra ministries thĩinĩ wa kanitha witũ, mateithie othe Ngai, maheage ũgĩ makĩruta wĩra ũcio, naguo wĩra ũcio ũgĩe na riri, na nĩgetha Ngai kanitha ũyũ wa Presbyterian ũkũgocithagie na ũrũgamage wega na wĩhande wega kũrĩa guothe tũhunjagia. Naguo presbytery itũ ya Kambũi nĩ twamĩhoera na moderator na atungatĩri aitũ, na ona gũkũ parish itũ nĩ twamĩhoera thiĩ na mbere gũkũra na kũrũgama wega. Ũririkane elders aitũ, deacons aitũ, atongoria a ikundi, ũririkane members aitũ na ciana citũ, tũrũgame wega, nawe ũtũrathime, ũtũririkane na mĩciĩ itũ nĩ twamĩambararia na kũrĩwe, ciana citũ, andũ aitũ, nginya arĩa akũrũ matangĩhota gũka nyũmba ya Ngai, na angĩ nĩ arwaru, nĩ twamarehe kũrĩwe atĩ Ngai ũmahutie nĩgetha macoke kũhona. Mĩtunda ĩrĩa Jesũ ahũrirwo nĩyo Mwathani
hoimire ũhonio na nĩtwahoya mahone makũgocage mahonete na magũkenagĩre maikare magwetereire. Ngai thengio nĩ tondũ nĩ ũtwĩrĩire maũndũ mothe mega. Kũrĩ na andũ angĩ morĩire kũndũ makeyoha magatuĩka nĩ mohetwo njera nĩ ũrĩa mũũru ya kũnyua, njera ya kũgucia indo itagĩrĩire, drugs na substance abuse. Ngai witũ mohorithie kuma njera-inĩ ĩyo, moke nyũmba ya Ngai magũkenagĩre, na Ngai wĩtĩkĩre kũmateithia kũigua mũgambo ũyũ waku, na nĩgetha Ngai wĩgĩre na rũrĩrĩ, wĩgĩre na andũ, wĩgĩre na rika ya gũkũgocaga matiganĩte na maũndũ ma tũhũ, na moke kumbũra thĩinĩ wa nyũmba yaku. Twakũhoya nĩ ũndũ wa district citũ cia kanitha ũyũ, o district ũmĩrũgamie wega, ĩhande wega, ona ikundi ciothe citũ cia kanitha ũyũ witũ wa Kambũi ũcirũgamie wega, na nĩgetha o gĩkundi gĩkagĩa na hinya, na o mũndũ akaigua wega arĩ kanitha-inĩ wake agĩkũgoca. Nĩtũgũkena Mwathani twamenya atĩ nĩ ũtwĩrĩire maũndũ mega, na maũndũ marĩa watwĩrĩra Ngai nĩ ũhingagia. Nĩtwetereire atĩ we nowe ũgũtũrũgamia, nĩwe ũgũtwĩkĩra hinya. Ngai witũ, itĩ cia kanitha ũyũ icoke kũihũra. Kanitha ũyũ kaba tũcokaga kũũria itĩ cikuma kũ, nĩ tondũ Ngai wĩna hinya na wĩna ũhoti wa gwĩka maũndũ macio tũrakũhoya. Ona kwaya rĩrĩa ĩgũkũinĩra, Ngai witũ mũgambo ũcio ũgagũkinyĩra, rũgoco rwĩtĩkĩrĩku nĩwe. Ngai witũ, andũ othe nĩtwakũhoya makinye kũrĩ we, kũrathimwo nĩwe, na nĩgetha ũtwĩke maũndũ mega. Nĩtwaririkana ũtonga wa bũrũri ũyũ, ĩtĩkĩra gũteithia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ũgĩe na ũtonga umĩte o kũrĩa Ngai ũrĩruta, nĩgetha ũcokie mathirĩ marĩa twĩnamo. Ngai witũ, mathibitarĩ maitũ ma bũrũri ũyũ mahote kũgĩa ndawa, macukuru maitũ mahote kũgĩa na mbeca cia kũmatwarithia, na nĩgetha Mwathani barabara citũ cione gĩa gwaka nakĩo. Maũndũ mothe marĩa kaunti itũ ya Kiambu ĩrenda gwĩka, nĩtwakũhoya ũreke mathiĩ na mbere, kuoneke mbeca cia kũmatwarithia. Ona ngavana witũ wa Kiambu Kĩmani Wamatangi nĩtwamũhoera, na deputy wake na MCA othe parliament ĩyo ya Kiambu nĩtwamĩhoera Ngai ĩrute wĩra mwega mwaka ũyũ na mĩaka ĩno kana tamu ĩno, na nĩgetha wĩra ũcio tũkawona. Na Ngai witũ, twagithie andũ akoroku gũkũ Kiambu, ona bũrũri witũ wa Kenya, twagithie andũ akoroku, andũ mena ungumania ĩrĩa ĩtagwo corruption kana ũici o ũrĩa ũngĩtwo, nĩtwaũrega na marĩtwa maguo mothe. Tũgĩe na andũ ega bũrũri-inĩ marĩ tha, andũ nginya thibitarĩ-inĩ marathondeka arwaru, matiroria kana mena mbeca kana matirĩ, kaba ũhoro wa mbeca ũkage thutha. Andũ mekũhingĩria andũ mabici-inĩ matekũria kũheo cai, matekũria wĩra ũrugĩrwo. Tũrarũgamia andũ, Ngai witũ, kĩmera gĩkĩ, andũ ehokeku, andũ a kanitha ũyũ wa Kambũi kũrĩa mathiĩ kũruta wĩra, marutaga wĩra mwega. Andũ a kanitha wothe wa Kristo kũrĩa mathiĩ mehokeirwo maũndũ, makarũgama wega na makatungatĩra andũ arĩa Mwathani mehokeirwo, na andũ acio magakena. Nĩtũgũkena Mwathani nĩ ũndũ nĩtũkire ũmũthĩ nyũmba yaku, tũkire tũhũtie, tũkwenda kũinũka tũhũnie, tũkire tũnyotie, tũkwenda Ngai witũ ũtũnyotere na Roho waku mũtheru. Kiugo kĩrĩa tũkũheo nĩ ũrĩa Ngai ũtũmĩte ũmũthĩ, reke Ngai witũ gĩtuĩke gĩa gũtũhũnia ngoro-inĩ citũ. Kũrĩa Mwathani tũremereirwo, tũcoke gũkinyũkia. Kũrĩa tũrwarĩte tũhone, kũrĩa tũhotetwo, rĩu Ngai ũgĩtũhotanĩre, tondũ nĩwĩkaga ũguo. Twakĩrehe moko-inĩ maku, twahoya Ngai, ona tũgakinya kũrĩkia, tũriuga atĩ Ngai tuma hamwe nawe na nĩ ũtũrathimĩte. Nĩ tondũ twahoya maũndũ maya rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo mũhonokia witũ. Ithe witũ wa igũrũ,
Uthamaki waku nĩ ũke. Ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, no tuohere mehia maitũ ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, tũhonokagie ũũru-inĩ. Uthamaki nĩ waku, ona hinya kũgocwo tene na tene. Amen. Mũhoi nĩ Stephen Gĩtaũ wa Kĩmani, na Jesu Kristo nĩ ahonokirie na nĩngenagĩra ũhoro ũcio, na ona ũmũthĩ ndĩna gĩkeno he Mwathani nĩ ũndũ nĩ anjĩkĩte wega. Kũhonokia na kũhonoka nĩ ũndũ ũmwe, no gũtũũria ũhonokio nĩ rũgendo rũngĩ, tondũ kwana wetwo ũhonokio na andũ makahoterwo njĩra-inĩ. Njĩra Mwathani andeithie nganyita karũrigi. Mwathani agocwo. Ciana watoto moke muine nigetha mutwaro hau hangi ni Elder Jane. Watoto wa baraka. Hey, watoto changamkeni, watoto wa baraka. Watoto wa baraka. Watoto wa baraka. Watoto wa baraka. Tuangalie huku. Watoto wa baraka. Watoto wa baraka. Watoto wa baraka. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Watoto wa baraka. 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 Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Up the mountain, down the valley, on the land, down in the sea. Up the mountain, down the valley, on the land, down in the sea. Hallelujah, the Lord is my shepherd in the land of the living. The Lord is good forevermore. The Lord is my shepherd in the land of the living. The Lord is good forevermore. Dimakaga, super power, Satan's power, powerless power, Jesus power, super power, Satan's power, powerless power. Hallelujah, the Lord is my shepherd in the land of the living. The Lord is good forevermore. The Lord is my shepherd in the land of the living. The Lord is good forevermore. Dimakaga, Dinainaga, Nilekea, Nadileharu, Dimakaga, Dinainaga, Nilekea, Nadileharu. Hallelujah, Jesu ni murata wakwa wakuke, Jesu ni mwega, tene tene, Jesu ni murata wakwa wakuke, Jesu ni mwega, tene tene, osho Jesu, nende mweda, onake, ne anyadata, osho Jesu, nende mweda, onake, ne anyadata. Hallelujah,
ciana mũrĩega ndĩ mwega mũno thĩinĩ wa Mwathani. Tondũ nĩ anjĩkĩte wega, nĩ anjũkĩririe, ahe kĩheo kĩa muoyo, ndanyua cai, ndethamba na thamuni, ndinethamba maĩ matheri, tiguo. Ndacoka ndoka kanitha. We nĩ kĩĩ Mwathani agwĩkĩire? Mũndũ ũmwe Anjũkĩria. Ũrĩrai Alex rũhĩ. Ũngĩ? Athambia nguo ya kwĩkĩra. Mũhũrĩrai rũhĩ. Ũngĩ? Angĩ gũtirĩ ũndũ Mwathani amwĩkĩire? Sarah? Ane muoyo. Very good. Mũhũrĩrai rũhĩ. Ũngĩ? Kanjĩrai atĩrĩrĩ. Proverb nĩ ibuku rĩrĩkũ? Nĩguo mũraihĩrĩirie mwarimũ toka kaina gũkũ. Proverb nĩ ibuku rĩrĩkũ? Proverb nĩ ibuku rĩrĩkũ? Kaigua rĩa thimo. Tahũrĩrai kaigua rũhĩ. Proverb nĩ ibuku rĩa thimo. Na thimo 19:18. Uga thimo 19:18. Proverb 19:18. Yes, Proverb 19:18. Yugĩte atĩrĩrĩ. Hũra mũrũguo. Ate? Rĩu ũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro harĩ we. Utige kwenda agakua. We nĩ ũkwenda gũgakua? Ũkwenda atĩa? Gũtũũra muoyo. Nĩguo. No gũtũũra muoyo nĩ ũndũ wa gwathĩka. Na ciugo icio nĩ mũciari wĩrĩtwo ahũre mũriũ. Ahũre mũriũ. Alex ũhũrwo. Alex ahũrwo nĩgetha akũre kĩ? Akũre wega. Ithe tiguo? Ĩni. Nĩgetha ũkũre wega, ũgĩathĩkaga, ũkĩendagwo nĩ Ngai na ũkĩendagwo nĩ andũ. Ithe tiguo? Koguo rĩrĩa ũrona mwarimũ agĩgũkunya, ndanagũkunya nĩ gũgũthũra. Agũkunya nĩ tondũ nĩ akwende? Tondũ ndekwenda ũgeka atĩa? Ũgakua. Tondũ ndekwenda ũgeka atĩa? Ĩni. Ndekwenda ũgakua. Nĩkĩo mwarimũ akũhũraga rĩrĩa ũreka mehia. Rĩrĩa ũreka kĩ? Ndangĩkũhũrora ũguo mwarimũ ũtegwĩka mehia. Mwarimũ ahũraga mũndũ rĩrĩa areka mehia. Rĩu he mũndũ wĩ haha ndakunyania ndagĩka na nuthu haha. Eko. Ethan nĩ ndamũkunyania haha oro rĩu. Ndagĩka na nuthu ndamũkunyania haha. Tondũ ndikwenda agakua. Ithe tiguo? Ĩni ona ithuĩ rĩrĩa cũcũ ũkuona cũcũ agĩgũkunya. Cũcũ akũra we ndũtiga gwĩka ũguo. Ithe tiguo Rion? Ĩni cũcũ nawe ũkunya. Rĩrĩa ũrehia. Rĩrĩa ũraiya karamu kene mwarimũ agagũkunya agakwĩra karamu kene gatiyagwo. Ithe tiguo? Koguo tũikare twathĩkĩte. Ithe mũtaigua nĩ ibuku rĩa Ngai riugĩte? Riugĩte atĩa? Tiga kwenda agakua. Mwĩhũrĩrei rũhĩ. Reka nĩ Proverb cigana? 19:18. Twaigana nĩ Proverb? 19:18. Genesis nĩ ibuku rĩrĩkũ? Alex? Kaigua? Kĩambĩrĩria. Exodus? Ibuku rĩrĩkũ? Exodus nĩ ibuku rĩrĩkũ? Thama. Mũhũrĩrei rũhĩ. Nĩ wega mũthiĩ mũkĩmenyaga mabuku ma Ngai na Gĩthũngũ na Gĩkũyũ. Nĩ twanyitana? Ĩni. Na Mwathani nĩ egũthiĩ agĩtũrathimaga agĩtwĩkaga wega. Mwĩ ciana njega. Nĩ tondũ nĩ mwathĩkire, nĩ mũkire church school na mũthiĩ na mbere gũthoma nĩgetha Mwathani athiĩ na mbere akĩmũrathimaga.
Riu riria ngwenda kuhoya Kei tuhoe. Ni twakugatha Mwathani na twakwambararia muno we wi iguru ria maundu mothe. Twakwira ni thank you ni tondu wa wendo munene uria utwendete naguo ithui hamwe na ciana citu. Thank you ni kuhaririria ngoro citu meciria maitu na gututhagathaga wega guka nyumba yaku. Ni tondu wa mawiko maku mari utwikiire Mwathani uhoro wa gutumenyerera kiumia kigima tugathie cukuru tukiinukaga ugatugitira mwe magathie maguru aria angi na ngari Mwathani na tukona guoko gwaku kuri iguru ritu ithuothe hamwe na ciana ici Mwathani. Onora ciana ici kuithie thukuru ikiinukaga igatukora Mwathani ritwa riaku rirogocwo Ngai. Ni tukwenda kumaneana riu moko-ini maku Jehova Ngai nigetha Ngai ithe witu umamenyagirire no umagitire umagitagire mahinda maria mothe Mwathani marathie magikuraga. Itikira Ngai ithe witu gutwaranaga hamwe nao nigetha uthie ukimaroraga ukimataraga ni tondu utari waku Jehova Ngai ni muiganu kuri o Ngai witu na ithuĩ turi aciari utwitikira gututeithia guthie tukimanyitagirira tukimareraga na njira iria yagirire na nigetha Ngai ithe witu tukamakinyia kuria kwagirire muthamaki uri tha. Ni wega ni tondu ni kuri ciana ciuma thibitari-ini ciririkane Mwathani no citirire gethithi giaku. Angi Mwathani magakwirwo ni aciari ao Mwathani umahe thayu no mahe gikeno magirie maithori Ngai witu. Angi Ngai ithe witu mena ku street-ini magite muriithi itikira gutuika muriithi wao no macokie kiugo-ini giaku Ngai. Angi ni guka maroka thĩ no Mwathani itikira guka kuhiuha waturi uhoro ucio na nigetha Ngai ithe witu mundu egwatire muoyo wake. Thengiũ Ngai ithe witu ni gutuhe ciana ire kirathimo na ire basisi ire gikeno thiini wa miturire-ini itu. Mwathani makurie ukimaheaga ugi waku wana iguru uri umanaga na kuri we Ngai na makirio mateithie gwitigira ni tondu gitina kia ugi ni gugwitigira nacio ngumo no goci baba igucokerere miturire ya ciana ici Ngai ithe witu twamiga moko-ini maku twihokete Ngai witu ati no igatuika ya kugocithia ritwa riaku na ni thiini wa ritwa riaku na ria murugu ucio Jesu Kristo turahona tugetikia. Amen. Rugamai aciari nigetha mburi uria twitikitie. Nijitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe Mungu wa iguru na thi na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe Mwathani witu waciarirwo ni muiritu wetagwo Mariamu wageire ihu ni undu wa Roho Mutheru akinyarirwo hindi ya Ponto Pilato akiambwo muti iguru agikua agithikwo agikuruka kwa ngoma muthenya wa itatu akiriuka akiuma kuri yakuo akihaica iguru na riu aikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai ithe mwene hinya wothe ni akoima kuu oke gukwacirithia aria me muoyo na aria makuite na ningi ni njitikitie Roho Mutheru naguo kanitha mutheru mugathoriko naguo wiguano wa andu aria theru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kuriuka kwa mwiri naguo muoyo utagathira. Amen. Githi mugathome na mugithome wega. Muhoi ni Jeni wa Ngari wa Wacira Jesu ni Mwathani na muhonokia wa muoyo wakwa na rucini rwa muthi ni arakenia ngoro yakwa ni tondu ni ahete kirigiriro kia muoyo Mwathani arogocwo. Praise the Lord. My name is Hannah Njeri and I have a song. Ngai munene na mutugi wa Isiraeli wewe Ngai uri hinya na nduhotagwo ni undu wa gwako gwaku nie nimenyete wega nikio ndaitika gukumia na gukugoca nijui ati niwe Ngai no gutura uri o Ngai nduinainagio ni maundu kana kaguoyo rio nimo tukanagiria nduma-ini gioka kundeheria utheri waheire Isiraeli mwihakome werũ-ini rĩrĩa wamoirĩirie mĩgate ta mbura ũkĩrehe rũhuho rũmakuĩire nyama we nĩwe Ngai ũrĩa ninagĩra ndũng'aragu ĩni nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kana kaguoyo rio nĩmo tukanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndeheria ũtheri
Nĩnjũĩ atĩ we no ũnjĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa niĩ njũĩ, na manene gũkĩra marĩa nĩngĩkũhoya, ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩciria. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na gũtũũra ũrĩ o Ngai, ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyorio nĩmo, tuĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri, nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku o rĩĩtwa rĩaku riki, ĩtĩkĩra njoke gwĩtwo mũhotani, njehereria thoni na ningĩ ũhumbe riri, riri ũrĩa ũhumbaga andũ arĩa metanĩtio nawe. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na gũtũũra ũrĩ o Ngai, ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyorio nĩmo, tuĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri. Thank you. Thank you. To appreciate Jerry rĩngĩ nĩayũmĩrĩria. Namo mahinda maya nĩ ma TRD atũnyita ũgeni. God is good and all the time. Rĩtwa nĩ Ann Mwĩhaki wa Mũigai. Nĩngenagĩra Mwathani Jesũ ũcio wahonokirie na akĩndeithia gũikaraga wega-inĩ wake, na ndamwĩta nĩ anjĩtĩkaga na agatuĩka mũndongoria. Nĩ mũranjigua? Good. Nĩ ngũmũnyita ũgeni mũthenya wa Sunday gũkũ kanitha-inĩ ũyũ witũ wa Kambũi, mũigue mũrĩ etĩkĩrĩku na mwĩ harĩa hagĩrĩire gũka gũcemania na Ngai witũ, nĩgetha tũmwĩre o mũndũ mabataro marĩa kwenda, tũmũgoce tũmũkumie na tũigue kiugo gĩake nĩgetha tũikare ta kwenda gwake. Twĩna ageni na twĩna mũtumia wa mũtungatĩri na family yake ĩrĩa mokire nayo, na nĩ megũtũgeithia, na twĩna mũgeni ũngĩ mũtumia ũngĩ wĩ haha, na twĩna ahunjia aitũ kuma parish, na ahunjia tondũ mena harĩa mekũrutĩra wĩra ũrĩa matũmĩtwo, acio nĩ megũtũgeithĩria hau na meiuge marĩtwa hau. No mũtumia wa mũtungatĩri nyina wa Kamau nĩ ngũmwĩta na andũ ake moke nĩgetha matũgeithie na mũmamenye, tondũ mũtungatĩri ithe ndatwĩrire nĩ tũgũthiĩ tũkĩmenyanaga, ithe mũtiakĩona nĩ twanjia kũmenyana. Na nĩ egũtwĩra hau hangĩ. Mwathani agocwo, Ngai witũ agocwo rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Monica Nyambura wa Gacwe, kana nyina wa Kamau na wa Ngarĩ na acio angĩ, ndĩ mũtumia mũrathime mũno nĩ Mwathani. Na ũmũthĩ ndĩna gĩkeno kĩnene nĩ gũka gũkũ kwanyu. Tugire nĩ tũgũka ona gũtuĩka mũtungatĩri auma na handũ hangĩ egũthiaga nĩ ũndũ wa wĩra ũngĩ wa mũrata wake. Ithuĩ twauga nĩ tũgũka, na nowe ũtũrehire gũkũ rũcinĩ, na nĩ twakena na tũrĩ andũ akenu gũthoma na inyuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩmenyanaga. Aya, ũyũ wetagwo Wambui, na tondũ nĩ mũndũ mũgima reke eyarie. Nĩ ndamũgeithia, na niĩ njĩtagwo Wambui wa Kamau, nĩ sister in law yake. Nĩ thengiũ nĩ gũtũnyita ũgeni na ngũnengera ũcio. Mwathani agocwo, agocwo rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Wangari wa Gacwe, na nĩ ndakena gũkorwo hamwe na inyuĩ.
muthenya wa umuthi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Muthoni Wagashwe. Pia mimi nimefurahi kuwa na nyinyi hapa na tutaendelea kwa pamoja. Asanteni. Na nitugukite na kahe na kairetu ka mujuku gakwa me kuria Sunday school. Ngai amurathime muno. Ona sister wa mutungatiri. Toni nde mamenya menyedie. Na riu acio makire ciana cia mutungatiri hena Kamau ni mokite nake hende ya mutungatiri okaga na hena Eunice koguo no tuthiite tukimamenyaga na no tugethi tukimenyanaga makiria tondu riu guku mekwao parish ya mutungatiri nginya family yake ikoragwo enyene parish iyo tondu riu no muhaka mari thiururukaga oguo kuria mutungatiri aragitungata githe totiakana nigo thukorwo nao. Okay, mwathani agocwa ni tuguithi na mbere na gugithoma hamwe. Dada we ni ukotone ukuheo wini ri ni ukugeithaniria hau ukiina gwiciria tukinyie hau uhoro wa kumenyana utagikorwo kwe mugeni ungi kwina mugeni ungi itekuonete. Okay, ndikiuge mwathani aturathime na aria maraturumirira online ona Ngai amarathime tuikare turi andu arathime. Juge muthenya wa Sunday twathomire district-ini na yari first fruit kana magetha ma mbere na kurikana na uria parish ino itu ya Kambui tukoretwo tubangite na hau kabere twabangire o district iri caragia 30 no uhoro ucio ni wagire na oversight riu kukihana andu ta mathie o uguo guthoma no rira turare session ira ni turaririkanirio guo ni 30 andu macaragia na tondu gwe district higetie cia micii ingi kureranirwo no muhaka kana tureranirwo no muhaka andu othe mahingie 30 cia first fruit na ni moe twaruta icoka igathie ithia parish na tutaragirwo na mucie taru ithwe Kambui turendo 270 ma 70 tone district keda by 30 koguo turendo 270 na so far tuiketio 100 ona korwo ne kuringi irokire gatagati-ini ga kiumia na iria tukuruta umuthi turamba kuhingia 30 twambe tunyitane na nikio ndoiga njerethe hau wega twambe tunyitane turamba kuhingia 30 koguo ore andu megwikirira kio mahingie 30 na ndoiga kwe district irongereire in the course of the week koguo kira monete kiumia ni marongereire na kuma hau muthenya wa Juma mweri 25 tutanathie district ni twetitwo ni presbytery guku elders o the presbytery no ya Kambui mutikia akimenya ni parish cigana ni muramenya ni parish cigana ake ndimuthomithie ni parish 4 guku gwitu Kambui Nyaga Kanjae na Kiambururu twari guku ithuothe na ni twetagwo mweri wa 2 ni presbytery tukagia na uhoro wa kwaraniria ni undu wa gukuria presbytery no itu na tukerana o andu mathie magacarie ngiri iria tukwenda last year ciari 70 na riu turakirwo ni tukucaria o 70 na hinda kwena igongona riu district iria ciarikiri hinda riria riheanitwo elder ni maheagwo certificate na district iyo ikaheo kindu na ni mwiritwo uguo ni elders anyu hau ndigucoka riu ne turendo 70 cia presbytery na ndoiga cia presbytery ri kuri andu manyitaga uru mageciria ati ciroka ni igithiaga no muhaka cioneke mathabu-ini maitu Kambui na district yaku no muhaka ikuingira na icoke ithie ikariha ceci ira turihaga kuria presbytery igereire thiini wa parish igathi uguo no mathabu
no mũhaka mbeca icio ciothe ikonekana gũtirĩ kĩndũ kĩũraga. Koguo mũkĩruta mũgatiga kuga atĩ nĩ presbytery ĩretirie, nĩ ceci itũ tũrokĩria ĩrĩa twĩnayo ya mwaka ũyũ na thirĩ twĩnaguo wa mwaka mũthiru. Nĩ mwĩrĩ twarũgire na thirĩ na tũkĩneo ceci ihana ikirie kũiganana milioni 3 na milioni 3 na tũkĩka atĩ milioni 6. Rĩu koguo mbeca icio tũkĩruta mũmenye nĩ ceci itũ tũkoragwo tũkĩgũithia, tũgataũkagwo hau, tũgatigaga gwĩciria ta irathiĩ gwĩka ũndũ ũngĩ na ũtoimĩte haha. Cianjagia grassroots kuma district, igoka kanitha, igathiĩ parish, igathiĩ presbytery. Na tũraheirwo mweri ũyũ wa March kwanjia ũmũthĩ. Rĩu koguo andũ mena wĩra maita macio, tondũ arĩa mahingĩtie 30,000 rĩu mekwanjia icio cia presbytery. Tondũ kũrĩ andũ makĩhingĩtie mĩciĩ ĩngĩ. Ona tũkundi tũmwe no tũkũhingio ũmũthĩ, tondũ kũrĩ o elder mareranĩire nĩ megwĩka ũndũ mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo kũrĩ o tũkundi tũkũhingia na tũngĩ tũtindĩke harĩa makinyirie. Rĩu arĩa mekũhingia, kĩrĩa mekũhotha ũmũthĩ gĩgũthiĩ kwanjia 70,000. Tũkaheo mweri ũyũ wothe wa March, tũcarie 70,000. Na mũthenya wa kiumia mweri 12 twĩna gĩkundi kĩa education. Acio nĩ mebangĩte na nĩ mwĩ district he ũrĩa tũciraga, koguo no tũgeka o ũguo. No taithi ĩkoragwo ya kanitha ti ya gĩkundi. Koguo district taithi ĩrĩa makaruta no ĩgatindĩka mbeca cianyu 70,000. Nĩ tũranyitana? Okay. Rĩu tũcoke tũthiĩ Sunday wengĩ na ya mweri 26 nĩguo tũkarĩkia nĩyo climax na tũgakorwo district-inĩ. Tondũ district andũ nĩ mahotaga kũngania mbeca na andũ nĩ meranaga. Nĩ ndona andũ magĩtheka nĩ kũigua nĩ megũcoka district-inĩ. Nĩ tũgũcoka tondũ nĩguo tũraiguithanirie. Rĩu koguo andũ mathiĩ mebange, elder na deacon na members mũthiĩ mwĩbange nĩgetha tũhote gũkinyia 26, tũkinyie mũthenya ũcio wĩrĩtwo nĩguo wa mũico, tũhote gũkorwo nĩ tuongania. Tondũ come next year ningĩ no tũgetwo nĩ presbytery na elder arĩa marĩkirie no nĩ magakĩheo certificate. Na arĩa matarĩkirie tondũ na hĩndĩ ĩyo tũrarĩ gũkũ no tũronire kwĩ kũndũ matahotire kũrĩkia na matiaheirwo. Koguo rĩu nĩ ngamũthaitha atĩrĩrĩ, members mũthiĩ mũnyitĩrĩre elders anyu, tondũ harĩkoragwo na gĩconoko. Elders cia presbytery othe metĩtwo, ũkaiguĩka na elder ũcio, tondũ nĩ kwĩragwo Kambũi nĩ mahingĩtio othe, magakĩanjia gwĩtwo. Rĩu makorwo matihingĩtie nĩ kwĩragwo Kambũi kũhingĩtie district cigana ũna, he cigana ũna itahingĩtie. Koguo rĩu ona gũgĩtanwo rĩ, ũkamenyeka na elder ng'ania na nĩ wa Kambũi rĩ ndanoimĩra. Ndikana muona mbica ĩyo ndanoimĩra. Koguo rĩ nĩ wega gũsupport elder waku ndakanagĩtuĩke hĩndĩ ĩyo nĩ akonekana njaga. Tũkuue ũhoro ũcio na tũhoe, mahoya nĩ mo mbere. Ngai nĩwe ũtũheaga indo ciothe, tondũ no tũhete muoyo, nĩ mwaigua nginya twana nĩ tũramenya ũguo. Na tũhete muoyo ndarĩ kĩndũ kĩngĩ atangĩtũhe. Indo ciothe tũrerirwo nĩ citũ na nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Isaia 1. Twaikara ta mũbango wa Ngai nĩ ithuĩ tũrĩrĩaga indo ciothe njega cia thĩ na twetie nĩ arĩtũheaga. Koguo tũkĩrutanĩrie nĩgetha tũkĩrũgamĩrĩra kanitha witũ na tũhote kũhũra ceci. Tarĩu tũngĩhota kũngania 70,000 rĩ, rĩu nĩ muona 270 rĩ, nĩ muona rĩu ceci itũ he handũ ningĩ rĩu harĩa thirĩ ũrĩa ũrarĩho nĩ wagũagũa. Rĩu ningĩ twahota kũngania ici ingĩ rĩ, na nĩ 630 kanitha wĩ wothe wa Kambũi. Koguo tũgathiĩ tũgĩtinagĩrio ceci itũ. Tũkĩrĩkia 26 rĩ, harĩa tũrĩ ũmũthĩ rĩ, tiho tũgakorwo. Nĩ tũgakorwo ningĩ nĩ tweheheria thirĩ. Koguo tũkĩnyitane hamwe, tũhoe nĩguo ndoiga na tũhoe Ngai indo cia kũruta wĩra wake na Mwathani atũrathime tũgĩthiĩ na mbere na service.
namo mahinda maya tũkũmamũkĩra na ũhoro wa presentation. Tũkwambĩrĩrio nĩ yuthi marĩkia Njoki Kariuki tũhingĩrwo kĩbindi kĩu kĩa wĩini nĩ church choir. Yuthi. God, ndio ni ithuĩ yuthi akaitũ mũinĩre. Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni katutoa wapi, katuweka wapi, katoa chini, katuweka kati, katoa kati, katuweka juu. Mungu wetu ni wa Mungu wetu ni wa baraka. Mungu asha tutikoina uguo yuthi kaba tuikare thi tutikoina uguo, lazima mkwe na psych. Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa katutoa wapi, katuweka wapi, katoa kati, katuweka juu. Mungu wetu ni wa katutoa wapi, katuweka wapi, katoa chini, katuweka kati, katoa kati, katuweka juu. Mungu wetu ni wa Mungu wetu ni wa baraka, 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 Mungu wetu ni wa baraka. Katutoa wapi, katuweka wapi, katoa chini, katuweka kati, katoa kati, katuweka juu. Mungu wetu ni wa baraka, Mungu wetu ni wa ushindi, Mungu wetu ni wa ushindi, Mungu wetu ni wa Mungu wetu ni wa ushindi, Mungu wetu ni wa ushindi, Mungu wetu ni wa ushindi, Mungu wetu ni wa katutoa wapi, katuweka wapi, katoa chini, katuweka kati, katoa kati, katuweka juu. Mungu wetu ni wa ushindi. Nampenda Bwana Yesu, nampenda. Amen. Nampenda Bwana Yesu, nampenda. Amen. Nampenda Bwana Yesu, ninampenda. Amen. Nampenda Bwana Yesu, nampenda. Amen. Alinipenda kwanza, nikampenda, tukapendana, tukawa mabeshte. Nampenda Bwana Yesu, nampenda. Amen. Alinipenda kwanza, nikampenda, tukapendana, tukawa mabeshte. Nampenda Bwana Yesu, nampenda. Amen. Nampenda Bwana Yesu, nampenda. Amen. Thank you. David, nashia ukai mwena ukijua wewe ni mwana youth na umeketi chini, tafadhali kuja hapa. Hali kaurodi eda twalie tule ithuothe mundu othe we youth ukai haha. Thank you ni tondu wa gwathika. Amaritwa makwa njitagwo Alan Wainaina na ni nyenda Jesu tondu wa kuhonokia.
gitumi gĩa kuga na gĩkoragwo hena mo youth kuja hapa mbele tafadhali. Kuja hata unaingia saa hizi tafadhali kuja hapa mbele kama wewe ni youth. Gitumi gĩa kuga mũke haha mbele, one of the reason why nimewa request that you should come hapa in front ni gukorwo in the last few days. Kwanza nataka tuongee mambo ya current affairs. In the last, I think 1 week or 2, kumekuwa na some major pronouncements in this country. Na maundu maya maragwetirwo kana marathire na mbere muno marahutia inywe youth. So that's the reason nimesema mkuje hapa mbele nyinyi wote, so that we can have an agreement, so that we can know the way forward. A week ago, the Supreme Court of Kenya pronounced itself on the issue of the LGBTQ. Najua munajua what I'm talking about, isn't it? Na later, our church, the PCA church, made a pronouncement on the same. Kwa sababu this issue of the LGBTQ wako na agenda. Na this agenda is mostly in a point on the side of the youth. The president of this Republic of Kenya also made his pronouncement on the same judgment. Leure, agenda area ekuo ri ni iriku? Agenda area ekuo nigetha mauge maundu maria maratwikire ri na those society mapush maundu maria marapushire ri nginya marakinya Supreme Court of Kenya ri, na Supreme Court of Kenya irauga uria iraugire ri, na yo kanitha irauga uria iraugire ri, gitumi ri ni kiriku? Toro no muhaka akorwo hena agenda. Wabere ni ngwenda kwamba kuga na ndimwire youth ni ati this issue is being pushed from outside the country, na tukonio tari ti undu munene muno ura happen, tukerwo ni human right issue. Yes, it is, but how? And how is it affecting us as the youth? Tugirora our Christian values ni shirarega. Tugirora our African values ni shirarega. Tondu ona micini gwitu maundu ta maya tutikoragwo twinamo. So agenda ni iriku? Agenda is the new world order, whereby nimekuheria the word he and the word she. Gukorwo ati andu othe ni kindu kimwe. Na iyo tio plan ya Ngai, tondu Ngai akiumba mundu obire mutumi, abira akiumba mundurume na gicoka akiumba mundu. Tungirora thini wa animals ni ukona the male and the female. Tungithimo ni wa plants ni ukoragwo na plants iria cikocie male na ni ukona female. Koguo ri maundu maya marenda kurehwo ri inywe yuthi ni inywe murongoreirio, tondu uyu ni muvango wa ngoma wa kurehe confusion thini wa society itu, thini wa micini itu. Riu inywe muta youth ri mwagirwo ni gwika atia? Are you supposed to embrace this? Uguo niguo culture yanyu iramwira? Uguo niguo Christian values cianyu ciramwira? Ni kiuria youth mukwenda mwiyurie. Tondu ndarora mwena uri haria thutha wanyu, aciari aitu ni makirite hau. Aciari aitu aingi matingitikira. No riu inywe ni inywe target. The last time I stood here, nidamwirire about 75% of this country is the youth. So agenda ino ri ninyi matindikiririo. Koguo ri rucini rwa muthe tukihoya youth, ni ngwenda ndimuria atiriri, values na culture citu ri mukwenda tucirorie naku? Ni mugwitikira maundu maya? Ni mukuregana namo? Ni mukwenda mwiyurie kiuria kiu? Tondu maundu maya mothe ni inywe murongoreirio. Aciari Ngai turugame tuhoe.
aciari nĩ ngwenda tũririkane yuthi aya tondũ maũndũ maya mothe marongoreirie ciana ici nĩgetha bũrũri witũ ũthire. Ngoma ngĩenda kũnina bũrũri ambagĩrĩria na mũciĩ, kambia na ciana ta ici, anina mũciĩ nĩ ekũnina society, anina society nĩ egũthiĩ aninĩte nginya bũrũri wothe nĩ ũgũthira. Koguo tũkĩhoya rekei tũririkane ciana ici, rekei tũhoe. Thank you Mwathani nĩ ũndũ wa rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Thank you Baba witũ tondũ nĩ ũtwendete na wendo mũnene mũno. Thank you rũciinĩ rwa ũmũthĩ tondũ Baba twĩna yuthi haha mbere itũ Ngai ithe witũ. Mũtũra muoyo nĩ tũramenya maũndũ marĩa Ngoma aigĩte mbere ya andũ aya mũtũra muoyo Ngai ithe witũ. Amanyarire na mahurunja mũtũra muoyo. Ngai ithe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twarekana na maũndũ macio Ngai ithe witũ. Nĩ twauga Mwathani atĩ Mwathani yuthi ĩno itũ ti ĩrĩa ya kũũra, ti ĩrĩa Mwathani atĩ ĩgũthiĩ Mwathani ĩtĩkĩra maũndũ marĩa Ngoma aramarehera. Ĩndĩ Mwathani tũkwenda kũmadedicate Mwathani na tuge Mwathani yuthi itũ mũtũra muoyo ĩgũtũra yugĩte we nĩwe Mwathani na we wĩ Ngai wao mũtũra muoyo. Thank you Baba nĩ gũkorwo mũtũra muoyo yuthi ĩno ĩ haha nĩyo Mwathani rũciũ rwa kanitha ũyũ Ngai ithe witũ, nĩyo Mwathani mekũnengererio mathaka Mwathani ma wĩra waku mũtũra muoyo na mũtũra muoyo maũndũ maya Mwathani nĩ twamarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũtũra muoyo. Ngai ithe witũ ũronekanĩra yuthi ĩno Ngai ithe witũ mũtũra muoyo ũromonia barabara mũtũra muoyo, ũromonia wega waku mũtũra muoyo. Ngai ithe witũ Mwathani gĩthithi gĩaku Ngai ithe witũ kĩromarĩra Ngai ithe witũ maũndũ-inĩ mao mũtũra muoyo. Ngai ithe witũ makũmenya na makwende Ngai ithe witũ na mathũre wĩhia mũtũra muoyo. Thank you Baba mũtũra muoyo tondũ nĩ tũĩ Mwathani nĩ ũkũmonekera nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo arĩwe mũhonokia wa ngoro citũ. Amen. Asanteni. Njoki karibu. Mwathani arogocwo ngeithio ũguo. Happy New Year. Ndauga Happy New Year tondũ ndiĩ ndoka gũkũ nĩ mũgeni nĩ rĩa mbere na njuge nĩ mũhonoku njĩtagwo Njoki wa Kariũki. Ndio mu Presbyterian kuma kaunti ya Kirinyaga. Gwitũ nĩ kũrĩa constituency ĩtagwo Ndia na itũra rĩtagwo Barisho, no ndinauma kũu ũmũthĩ nyumire mũthĩga ũrĩa wa Kikuyu na ndũmĩtwo gũkũ ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ kũina nyinaga.
tũngĩhoya Ngai tũtegũthangania, nake nĩarĩtũiguaga. Mahoya nĩ marĩ hinya, mahoya nĩ marĩ hinya, tũngĩhoya Ngai tũtegũthangania, nake nĩarĩtũiguaga. Hanatũraga kũrĩragĩra kanitha-inĩ akũhoyaga, ũmũhe mwana tondũ nĩagĩte gũkĩigua kĩrĩro gĩake. Mahoya nĩ marĩ hinya, mahoya nĩ marĩ hinya, tũngĩhoya Ngai tũtegũthangania, nake nĩarĩtũiguaga. Mahoya nĩ marĩ hinya, mahoya nĩ marĩ hinya, tũngĩhoya Ngai tũtegũthangania, nake nĩarĩtũiguaga. Danieli aikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, akĩambĩrĩria kũhoya na kwĩhinga, oro mũthenya maita matatũ, na mĩrũthi ndĩamũhutirie. Mahoya nĩ marĩ hinya, mahoya nĩ marĩ hinya, tũngĩhoya Ngai tũtegũthangania, nake nĩarĩtũiguaga. Mahoya nĩ marĩ hinya, mahoya nĩ marĩ hinya, na ithuĩ tũngĩhoya Ngai tũtegũthangania, nake nĩarĩtũiguaga. Mahoya nĩ macenjagia maũndũ, tũngĩhoya na roho twĩtĩkĩtie, gũtirĩ ũndũ na ũmwe ũngĩmarema, tondũ nĩ marĩ na hinya. Mahoya nĩ marĩ hinya, mahoya nĩ marĩ hinya, tũngĩhoya Ngai tũtegũthangania, nake nĩarĩtũiguaga. Hinya wa mahoya ũkĩgiria nengo kũgũrũ gũkũ nĩ kwabuthĩte, na ndiarengirwo nĩ ũndũ wa hinya wa mahoya. Ndiathire Germany na sikuwekwa chuma, ngũtũmĩtwo gũkũ ngwĩre atĩrĩrĩ, na nĩguo njugĩte kũingĩ ona kũrĩa thiĩte igomano tondũ nĩhunjagia. Tũikare maru-inĩ ona macio marerwo tukae kwa maombi. Ndĩrambĩrĩirie gwĩta Ngai na ũtiganu, koguo tũrĩrĩre Ngai, mbura no ekura, na macio marerirwo kũu Supreme Court no megũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngĩikara thĩ, Ngai nĩaringĩte kĩama, ngoretwo ngĩruta ciĩbarũa. Oku ndĩraikara mũthĩga cukuru ĩmwe rĩ, ndĩrathiĩ ndĩreka interview, na ndĩrerwo njeterere hĩndĩ o yothe nĩngwĩtwo wĩra. Koguo rĩ, mũcokerie Ngai ngatho nĩ kũhe wĩra, no gweterera njetereire kũhũrĩrwo thimũ njĩrwo rĩrĩa ngwambĩrĩria, na kamũira ngĩkambĩrĩria na nyite mũcara. Twarĩkia service kĩrĩa Ngai angĩkwarĩria ndigathi kũrarĩra nĩ ũndũ wa upkeep ya mũtũrĩre.
nyona 10 ciringi 5 ndikũria na Ngai no egũgwĩka wega. Tukae kwa maombi. Amen. Church choir. Namo mahinda maya nĩ ma secretary tumenye maũndũ marĩa tũrĩ namo. Praise God. Mwathani agocwo. Amaritwa nĩ Gladys Nyamuhu wa Bunyi, nĩ honokete rũciinĩ rwega. Jesu nĩ ekĩte ngoro yakwa wega. Ona niĩ njoe kahinda gaka acknowledge presence ya First Lady wa Presbytery. Moya ma district mahana ũũ, Kabara A magathoma kwa Mr. and Mrs. Muigai na niwe wa Karuce. Kabara B Mr. and Mrs. Godfrey Macharia. Ndathine A Mr. and Mrs. Shere Dea. Ndathine B Mrs. Radia Wahuka Ngethe Mukuyu kwa Mrs. Pauline Thuo Mukeu. Mr. and Mrs. Stanley Karaja Genia. Mr. and Mrs. Kamau Waweru Kabui Hill kuria mararirie ria Githu o kuria mararirie. Kwina mahoya guku muthenya wa Saturday mweri 11 na nio 11th March kwanjia thaa 2 cia ruciini nginya thaa 5. Rekei tunyitanire na horo wa mahoya tondu mahoya no mo mangituma tugairwo igai iria matu-ini na mahoya mau ni ma andu othe, mundu wothe
ũraigua atĩ nenda gũthathaiya Ngai kana kũmũhoya kana ena ũndũ arenda mũthenya ũcio nĩ wake na oe kamweke kau. Brigade, all officers a brigade arĩa akũrũ na erũ nĩ mũkacemania mũthenya wa Kiumia twarĩkia gĩthomo, that is 12th March. East African Revival Fellowship ĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ thaa 8 Kiambu. Christian Education mũthenya witũ nĩ wa Kiumia na nĩtũramwĩhoya inyuothe nĩ inyuĩ ageni aitũ, ũgakuria kĩririkane ũrĩa tũthiaga na members othe a Christian Education rekei tũcemanie thutha wa gĩthomo. Narĩkia Charity nĩ egũka ena kaũndũ angĩenda tũmenye, na no thaithe aciari atĩ kiumia gĩkĩ gĩa Christian Education rekei tuoe kamweke gaka nĩguo tũhoere ciana citũ, mostly ciana cia airĩtu, atĩ gũtirĩ ciana ihatĩrĩirio nĩ mehia mau ma lesbians ta airĩtu, tondũ niĩ ndutaga wĩra thukuru ya airĩtu na tũriganĩtie na mathukuru maingĩ na gũtirĩ kĩrĩro gĩkuo, ti arimũ, ti aciari, ta airĩtu wĩra ũrĩa mararuta, na nĩkĩo ona nĩ mararega thukuru cia boarding, tondũ kũu nĩ mekũrorwo, nĩ mekũmonitwo, nĩ mekũherithio na matirenda kũrio, barenda gwĩka o ũrĩa mũndũ arenda, mara opt gũthiĩ day school. Rekei tũmenye atĩ kwĩna ũgwati ũrigicĩirie ciana citũ cia airĩtu. Rekei tũhoe tũrĩ aciari, onokorwo ndũrĩ na mwana wĩ thukuru, wĩna tũcũcũ kana ona ciana citũ, airĩtu acio no magoka kũhikio gwitũ. Rekei tũmenyerere ciana citũ kana rũrĩrĩ rwitũ, tũhonokie bũrũri, tũhonokie rũrĩrĩ ona mĩciĩ itũ. Rekei tuoe mweka ũyũ tũhoere ciana citũ. Kiumia gĩkĩ gĩa Christian Education, aciari tũteithiei, mũtũteithie na mahoya nĩguo Ngai witũ etĩkĩre kũiguĩra ciana citũ tha, tondũ ti itherũ ciana citũ nĩ ibatairio nĩ ithuĩ ihinda rĩrĩ tũrĩ muoyo. Amen. Mwathani agocwo mũrĩega, na ndĩ mwega, njĩtagwo Mercy Muthoni, niĩ na Jesu twĩ ndũgũ. Ndarũgama haha nĩ ũndũ wa gĩkundi gĩa Christian Education, tũka observe mũthenya witũ, mũthenya wa Sunday, mweri 12. Theme witũ yumĩte Jeremiah 29 verse 14, heard and restored. Kuma Jeremiah ũngĩthiĩ wĩthomere hau nĩ kuona nĩkĩ kĩratũma herwo heard and restored. Rĩu tũkĩ observe kiumia gitũ, mawĩra maitũ nĩ mũmoĩ wega, atĩ twarĩkia kũ observe mũthenya witũ, mweri hau wetano nĩ tũkoragwo na prize giving, na mbia iria mũgatũhe mũthenya wa Sunday nocio twĩkagĩra bahata, tũkahe sister yaku, tũkahe gacũcũ gaku, tũkahe kana gaku, koguo kindly reke tũgetĩkĩra kũrora mũthenya ũcio mũtũgatũhe indo cianyu na nĩgetha tũkahota kũnyitanĩra o wega. No tũmũ request tũkundi mũgetĩkĩra kuoya mbia icio tũkundi-inĩ, na nĩgetha Sunday tũkarũgama mũndũ ũmwe akaneana mbia cia gĩkundi na nĩgetha tũkahota gũthara mathaa. Mwathani agocwo. Kahinda gaka nĩ ngwĩta Mrs. Jau oke nĩguo ageithie kanitha. Na bui Mwathani agocwo. Nĩ ndetwo Mrs. Jau, njĩtagwo Hannah Wambui wa Jau, na Jesu nĩ mwega nĩ tondũ nĩ ahonoketie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ kahinda karaya ma kuma last year December nĩguo njĩrĩga gũkũ, na
ĩrĩa njũkire andũ aingĩ nĩ mekũnjũragia nĩ tũroranagia wathire kũ, no ndĩ kuo ndĩna thayũ. No kunĩka ndaunĩkire kũgũrũ mweri 22 December na ngĩgĩthiĩ thibitarĩ ngĩohwo plaster, koguo ndĩrawokaga na mĩtĩ, no nĩ gũtĩa ndĩratĩa Ngai ũcio ũndũgamĩtie na magũrũ makwa merĩ atĩ nĩ ndĩrahota walk. Njuge Ngai wa muoyo amũrathime. Inyuĩ mwaiguire mũkĩrũgama ithenya-inĩ, inyuĩ mwaiguire na mũkĩoya ikinya rĩa kũhũrĩra thimũ mũkĩnyũmĩrĩria, inyuĩ mwaiguire na mũkĩoya mĩthenya yanyu na mahinda manyu mũgĩũka na mũkĩnyũmĩrĩria. Onawe ũtaramenyaga kũrĩa nyina Mbũi athire na nĩ ũroragĩrĩria, he mũthuri wĩ harĩa wa district yakwa ũroragi Wambũi, mamu athire kũ? Wambũi agakĩmwĩra arĩ o kuo. Koguo Ngai wa muoyo amũrathime. Onawe ũtaramenyaga na hĩndĩ ĩrĩa njũkire nĩ wendire kũmenya. Mũndũ nĩ aiguaga mwendeku, Mwathani arogocwo. Koguo Ngai wa muoyo amũrathime, amũtuge, amwende. Na thengiũ mũno ithe wa Dauti. You have mentored me so much. Na elder wakwa na district ya Kabarambi, Ngai wa muoyo amũrathime. Thank you. Thank you, nĩ tondũ Ngai nĩ agwĩkĩte wega, nĩ tondũ wa gũkũhonia. Na mo mahinda maya tũkũmamũkĩra na ũhoro wa kũrehe iheo citũ, twambĩrĩrie na 10%. Tũtongorio nĩ Elder Njũgũna. Tũrehe indo iria tũreheire Ngai gĩcunjĩ gĩa 10. Kuhĩrĩriai tafadhali. Ngai tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ tuoka mbere yaku Ngai ithe witũ, nĩ kuona wĩna maũndũ maingĩ mega ũtwĩkĩte mũthamaki mwega. Nĩ tũkagĩra rũcinĩ Jehova Ngai ithe witũ, ũgatũhe muoyo na ũgatũhe hinya wa gũtinda mũthenya o mũthenya Mwathani. Tugatinda mawĩra-inĩ maitũ marĩa ũtũhete Jehova Ngai, na mũthia wa mũthenya tukainũkia kĩndũ Ngai ithe witũ. Tugatara irathimo iria ũtũhete Jehova Ngai ithe witũ kiumia kĩgima. Either nĩ kũrĩma tũrĩmaga, kana nĩ kũrĩithia tũrĩithagia, kana nĩ gũtungata tũtungataga bũrũri Mwathani. Ithe witũ mawĩra maitũ nĩ tuonete maciaro maku Ngai. Na nĩkĩo twarũgama mbere yaku Ngai ithe witũ, tũke tũgũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũtuĩka ũtugi waku Mwathani. Rĩu nĩ tũnyitĩte gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria ũtũhete Mwathani Ngai ithe witũ. Twaciteithũrana na iria ingĩ ũtũhete, twacitiganĩcie Mwathani. Ngai ithe witũ ũrotuĩka wa gũtuona ũriku-inĩ wa mĩhuko itũ Mwathani. Na nĩgetha gĩkĩ twamũra Jehova Ngai ithe witũ gĩtuĩke gĩa kũgocithia rĩtwa rĩaku Mwathani. Tũrathime makĩria na nĩgetha ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩũka tũkaimbaibia mĩhuko itũ Ngai. Twĩke wega na nĩ twenyihia mbere yaku Ngai. Na tondũ we ndũhenagio Jehova Ngai ithe witũ, nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũrathima. Nĩ igũrũ rĩake Jesu Kristo ndahoya na ndetĩkia. Kahinda kangĩ kega ka mũhothi. Deacon.
Deacon. Turugamei. Gathaingaya. Aya. Inyuĩ thĩna araika. Iwe mwene ndĩa gathwo. Ithe mũriũ ona o rĩngĩ Ngai ithe witũ nĩ tuoka magũrũ-inĩ maku mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa wega waku Jehova Ngai ithe witũ tũtingĩriganĩrwo Ngai ithe witũ nĩ ũtũhete iheo mwanya mwanya nĩ tuoka Jehova Ngai ithe witũ na iheo twa kũrutĩra mũthamaki nĩ ũndũ wa gũtambũrũkia ngumo yaku mwathani ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ kwamũrania iheo ici na iria ingĩ twatigia mũthamaki naguo wĩra ũrĩa ũrongoreirio indo ici Ngai ithe witũ otuĩka wa gũtherema mwathani nawe ũtũre ũgocagwo nĩ ngiri twahoya ũguo twĩ kanitha waku ũndũ wa wĩtĩkio ũmwe na no ũndũ wake Jesu Kristo twahana twetĩkia. Namo mahinda maya nĩ tũgũthomerwo mathoma maitũ merĩ marũmanĩrĩire athomi Ithomo rĩa mbere rĩ kuma Athamaki wa mbere. Ithomo rĩa mbere rĩ kuma Athamaki wa mbere 12. Athamaki wa mbere 12. Namba ya karatathi nĩ 424 424. Athamaki wa mbere 12 kuma hau kamũhari kemwe. Athamaki wa mbere 12 kuma hau kamũhari kemwe reke tũthome. Nake Rehoboamu agĩthiĩ Shekemu nĩ gũkorwo Aisiraeli othe nĩ mathiĩte kũu Shekemu makamũtue mũthamaki. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jeroboamu wa Nebati aiguire ũhoro ũcio tondũ akorirwo arĩ o Misiri kũu orĩire eherere Suleimani mũthamaki. Jeroboamu
agĩtũire o kũu Misiri, nao andũ makĩrekania agetwo. Jeroboamu na kĩrĩndĩ gĩothe gĩa Isiraeli magĩthiĩ makĩarĩria Rehoboamu makĩmwĩra ũũ: atĩrĩrĩ, watho ũrĩa thoguo aratwathaga nĩ ũratũritũhĩire mũno, na tondũ ũcio tũhũthahũthĩrie wĩra ũcio ũrarĩ hinya wa thoguo. Ona ũhoro ũcio wake ũratariĩ ta mũtĩ wa ngingo mũritũ atwĩkĩrĩte, na nĩtũrĩgũtungatagĩra. Nake agĩkĩmera atĩrĩ, thiĩi mwanina mĩthenya 3 mũcoke mũke kũrĩ niĩ. Nao andũ acio magĩgĩthiĩra. Nake Rehoboamu mũthamaki agĩgĩciira na athuri arĩa marĩaga kĩrĩra na ithe. Suleimani ihinda rĩrĩa arĩ muoyo akĩmoria atĩrĩ, nĩ kĩrĩra kĩrĩkũ mũkũhe nĩguo njokerie andũ acio ũhoro? Nao magĩkĩmwarĩria makĩmwĩra atĩrĩ, ũngĩtĩkĩra gwĩtua ta ũrĩ ndungata ya andũ acio ũmũthĩ, na ũmatungatĩre na ũmacokerie ũhoro wega ũrĩa mangĩkũria, na ũmarĩrie ndeto njega, nĩmegũtuĩka ndungata ciaku tene na tene. No nĩatigire kĩrĩra gĩa athuri acio kĩrĩa mamũhete, agĩciira na anake arĩa marĩ a rika rĩake, o arĩa mathiaga thiritũ nake. Agĩkĩmoria atĩrĩ, ha ũhoro wa andũ acio marĩtie naniĩ makanjĩra ũũ: tũhũthahũthĩrie wĩra ũcio mũritũ ũratariĩ ta mũtĩ wa ngingo thoguo atwĩkĩrĩte-rĩ, inyuĩ nĩ kĩrĩra kĩrĩkũ mũkũhe nĩguo ndĩmacokerie ũhoro? Nao anake acio a rika rĩake makĩaria nake makĩmwĩra atĩrĩ, andũ acio makwarĩirie makiuga ũũ: watho ũrĩa thoguo aratwathaga nĩ ũratũritũhĩire mũno ta arĩ mũtĩ wa ngingo mũritũ, nowe tũhũthahũthĩrie-rĩ, arĩa nao ũmere atĩrĩ, kĩara gĩakwa kĩa mũira nĩ gĩtungu gũkĩra kĩero kĩa baba. Na rĩrĩ, kuona atĩ baba aramwĩkĩrĩte mũtĩ wa ngingo mũritũ-rĩ, niĩ nĩ kũritũhia ngũmũritũhĩria mũtĩ ũcio wa ngingo. Baba aramũhũraga na iboko, no niĩ ndĩrĩmũrũmithia ing'aurũ. Nake Jeroboamu na andũ acio othe magĩgĩcoka he Rehoboamu mũthenya wa gatatũ, o ta ũrĩa mũthamaki oigĩte gwĩkwo, rĩrĩa oigire atĩrĩ, nĩmũgacoka gũka kũrĩ niĩ mĩthenya 3 yathira. Mwathani arathime ithoma rĩake itheru. Narĩo ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma ibuku rĩa Mathayo, 11. Ibuku rĩa Mathayo 11, namba cia gũtara nĩ 11:17. 11:17. Tũgĩcaragia rĩtwa rĩakwa nĩ Tabitha Wangari kuma mũciĩ wa Gakoe. Kristo wa Ngai nĩekĩte ngoro yakwa wega, ona mahinda-inĩ maya ngaigua kũmũtũrĩra. Ngũkĩte ndĩ mũrata wa mũhunjia wa ũmũthĩ, nĩwe ngũrehete. Twambĩrĩrie mũhari wa 28. Rekei tũthome. Ũkai inyuothe, niĩ inyuĩ anogu, na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene, na nĩ ngũmũhurũkia. Oyai icoki rĩakwa mwĩĩkĩre na mwĩrute naniĩ, nĩ ũndũ ndĩ mũhoreri na mwĩnyihia ngoro-inĩ, nacio ngoro cianyu
nĩ ikũhurũkio nĩ gũkorwo icoki rĩakwa nĩ inyoroku, ona mũrigo wakwa nĩ mũhũthũ. Icio nĩcio ciugo cia mbuku ya Ngai. Mwathani arathime ciugo ciake. Rwĩmbo rwa kũthagathaga ngoro citũ nĩ 341 njerũ rũkũrũ 270. 341 ici njerũ rũkũrũ 270. Nĩtũrũgamei 341 270. Ũka kwĩ Jesũ ndũkarege, ũka ũmũthĩ ũmwĩtĩkie, tondũ arĩ haha Jesũ mwene agĩkwĩra mũganjũ. Tũgakena mũno mũno ma twagirio gũcoka kwagana, tũtũre nake Mũhonokia tene ona tene. Ũka kwĩ Jesũ ndũkarege, reke
Mwathani agocwo. Ngeithia itu nĩ ũndũ wa Mwathani. Ndĩmwĩre ha marĩtwa njĩtagwo Virginia Wanjiru wa Gĩthirĩ kuma mũciĩ wa Gakoe. Nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩro kĩa muoyo. Nĩ ngenete gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kuma rĩrĩa njũkire na kuma rĩrĩa twambanĩrĩirie na inyuĩ na ndatuĩka wa kũrathimwo mũno nĩ ũndũ wa nĩ praise and worship. To praise and worship nĩyo ĩkoragwo na maũndũ mothe na ndatuĩka wa gũtungatwo na njĩra nene. Nĩ ndona gũkũ nĩ mũgocaga Ngai na ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa acio maratongoria na hoye Ngai muongerereke. Mũkoragwo na andũ ta 15 haha tondũ praise and worship nĩyo ĩtũmaga kanitha ũgĩe na riri na roho wa Ngai agaikũrũka na nĩgetha tũgatuĩka kũrathimwo. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Ndĩmwĩre ha mwĩrĩ ndĩ mũtumia, nĩ ndĩ mũthuri na nĩ ndĩ ciana na nĩ ndakenire hĩndĩ ĩrĩa ndatũmirwo gũkũ nĩ parish program mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha njoke nĩgetha tũnyitanĩre kiugo gĩkĩ kĩa Ngai hamwe na inyuĩ. Kwa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mũkenu ona ũrĩa twamũkĩrirwo ciarĩndĩ na athuri a kanitha ndĩmũcokeri ngatho tondũ nĩ tũngĩũkire na rĩngĩ mwage gũtwamũkĩra na mwatũhe kanya gaka na nĩgetha tũcare kiugo kĩa Ngai hamwe na inyuĩ. Mwathani agocwo. Mahinda maya nĩ ngũmũrehera ngeithi cia district yakwa ĩtagwo ĩrĩa thomaga ĩtagwo Bethsaida. Mũthenya wa kiumia twathomete district-inĩ na nĩ mandũmire na ngeithi nĩ mwaciamũkĩra. Ndĩmwĩre nĩ Ngai mwega ona mũrata wakwa harĩa ũrĩa wathoma ithomo rĩa mbere oya guoko na igũrũ Tabitha kũndehe ta ũguo kwerirwo njĩra ya mũndũ ũmwe ithiagĩrwo gũtuka. Nĩ mũrata wakwa nĩ amentaga na nĩ andaraga. Ndĩmwĩra nĩ sister wakwa ũrĩa mũkũrũ na nĩ nduĩkaga wa kũmũthikĩrĩria na ngatuĩka wa kũrathimwo. Ngai nĩ mwega na nĩ tũkwenda tũikare mũbango-inĩ wa Ngai. Ciugo nĩcio tũthomeirwo nĩ athomi arĩa mathoma na ndĩmũcokeri ngatho nĩ mwathoma wega. Ciugo icio twathoma cia first reading 1 Kings 12:1-11 na second reading Matthew 11:28-30. Nacio ciugo cia gũtũtongoria ciumire Jeremia 7 kamũhari ga gatatũ na nĩyo thimu itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Gwĩka wega nĩgetha ndũranie na Ngai kũndũ gũkũ. Cokerai ũguo. Na tũtigũcokia ũguo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ no nginya tũrũgame. Ĩyo nĩyo thimu itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndamwĩra mũrũgame mũkarũgama mũkaiga atĩrĩrĩ nĩ gwĩka wega nĩgetha ndũranie na Ngai kũndũ gũkũ. Tũtigũikara tũtarĩ na mood na ndikwenda mũcũnge. Koguo mwambe mũrũgame nĩgetha tuge thimu ĩyo. Na ũrĩa ũkwaga kũrũgama ndetana egũka hau geki wika nĩgetha tũtwarane hamwe. Thimu ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gwĩka wega nĩgetha ndũranie na Ngai kũndũ gũkũ. Nĩ gwĩka wega nĩgetha ndũranie na Ngai kũndũ gũkũ. Ikare ithe thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnjathĩkĩra. Ũmũthĩ ndenda tũthome tũtikae gũcũnga na mahinda marĩa kiugo gĩkĩ Ngai aranguũrĩirie arandũma gũkũ. Ndĩronire mahinda marĩa tũrĩ nĩmo maganĩire na kiugo gĩkĩ na igũrũ rĩa maũndũ marĩa mekuo climate change, ũhoro ũcio wa ũtũũro kũritũha, indo ikagĩa goro. Ndĩmũmĩrĩrie atĩ ona hĩndĩ ĩyo ya tene, hĩndĩ ĩyo ya Suleiman, situation ĩno tũrĩ nayo right now no yarĩ kuo hĩndĩ ĩyo ya Isiraeli. Nĩ mahinda marĩa Suleiman akoretwo akuĩte na agatuĩka wa ũthamaki agatuĩka wa gũtigĩra mũrũwe etagwo Rehoboam. Na mahinda marĩa Rehoboam oire ũthamaki nĩ atuĩkire wa gũthiĩ na mbere na ũrĩa ithe Suleiman ekaga. Mũngĩthoma chapter 11 nĩ yonanagia ũrĩa Suleiman arigĩrĩirie na mwĩrĩ na akĩrigĩrĩria na maũndũ mategũteithia Ngai. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩthoma chapter ya 11 nĩ tũrerwo ũrĩa Suleiman ahikĩtie atumia aingĩ, arĩ na atumia 300, acoka agakorwo na concubines 400, magoka 700. Koguo nĩ kuonania bũrũri wa Isiraeli warĩ na hatĩka-inĩ nene ya gũkorwo matarĩ na mbia na nĩ atuĩkaga wa kũhinyĩrĩria Isiraeli. Nĩ atuĩkaga wa kũma force labor, akamera mathi marute wĩra hatarĩ mũcara na magoti makongererwo mũno mũno. Na nĩkĩo ũrona
mahinda marĩa Suleimani atuĩkire wa gũkua nĩ akuire ngwatanĩro yake na Ngai ĩtarĩ hamwe, tondũ Ngai ona nĩ amũtũmagĩra mũnabii na akaga gũcoka kũgarũrũka. Ũndũ wa mbere Suleimani ekaga nĩ ahoyaga ngai cia mĩhianano cia atumia acio ake a Misiri, na nĩ atuĩka wa kũhinyĩrĩria arĩa methe mũno, akamahinyĩrĩria na nĩ atuĩka nginya wa gũtunyana indo imwe. Mũthenya wa ũmũthĩ introduction ya Suleiman nĩgetha tũcoke tũtuĩke a gũka ĩno ya Rehoboamu, nĩ tũkuona situation ĩrĩa yarĩ Isiraeli. Nake Rehoboamu nĩ atuĩkire wa kuoya ũthamaki, no ũthamaki wa Isiraeli ndaneirwo wothe, tondũ Ngai nĩ ehĩtire nĩ ũndũ wa ũrĩa Suleimani aremete, nĩ ekũmũtunya ũthamaki, no ndekũmũtunya we arĩ Suleiman, nĩ egũtunya mũrũwe Rehoboamu. Na Rehoboamu nĩ atuĩkire wa gũtunywo ũthamaki na agĩtuĩka wa kũneo mĩhĩrĩga ĩrĩ ya Isiraeli. Na mahinda-inĩ mau, mahinda ma Suleiman, Isiraeli yarĩ ĩmwe, no mahinda marĩa Suleimani akuire, Isiraeli nĩ atuĩkire ya gwatũkana, gũkĩgĩa na Isiraeli ya rũgongo na Isiraeli ya kĩanda. Northern Kingdom, Southern Kingdom ĩgĩtwo Israel na Northern Kingdom ĩgĩtwo Judah. Nĩ mahinda marĩa Suleimani agire kũigua Ngai, agĩtũmĩrwo mũnabii, na mũnabii ũcio agĩcoka agĩitĩrĩria mũndũ gwĩtwo Jeroboamu. Marĩtwa mau nĩ marathiĩ ta mekũhanana, no mũrũ wa Suleimani nĩwe Rehoboamu, nake Jeroboamu nĩwe waitĩrĩirio maguta nĩ Ahija, na agĩtuĩka wa kũneo mĩhĩrĩga ĩrĩa 10 ya Isiraeli. Rĩu twambĩrĩria, hau twathomerwo, nĩ twerwo ũhoro wa ũrĩa mũndũ ũyũ gwĩtwo Rehoboamu atuĩkire wa kũritũhĩria Isiraeli mũrigo, o ta ũrĩa baba wao ekaga. Nĩ mahinda mangĩ marĩa ndĩrathomaga, ngona maũndũ maya Isiraeli magĩirwo namo, nĩ ũhoro ũcio wa Suleimani kwaga gũthiĩ ta ũrĩa Ngai endaga, na agĩtiganĩria Ngai, na agĩtuĩka wa gwathwo nĩ mwĩrĩ wake, ambĩrĩirie na roho, mahinda marĩa hoire ũũgĩ akĩheo ũũgĩ, na Ngai agĩtuĩka wa kũmũhe nginya indo nyingĩ, na agĩtuĩka nginya ona mabũrũri mothe ma thĩ mathiaga kũu Isiraeli, nĩgetha mone Suleimani ũrĩa ekaga nĩ ũrĩa gwatongete. Twĩragwo kũu indo ta silver na bronze itiarĩ na value, tondũ thahabu nĩyo yarĩ nyingĩ mũno, na Ngai nĩ amũrathimĩte na ũũgĩ, na akamũrathima na indo, na agatuĩka wa kũmũrathima na maũndũ maingĩ mũno, tondũ ona mbara nĩ ehereirio, hĩndĩ ya Suleimani gũtiarĩ mbara, Ngai nĩ amũnyitĩire thũ ciake. Mwathani agocwo. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda tũikare mũbango-inĩ wa Ngai, na tũtige gwĩtukania to Suleimani etukanirie, tondũ thĩna wagĩire Isiraeli, Suleimani nĩ wambĩrĩirie, ningĩ mũrũwe agĩtuĩka wa kuoerera. Nĩ mahinda mangĩ ndĩrathomaga maũndũ marĩa mekuo, ona ithingithia, ona andũ kwaga maĩ, ona kwaga irio, nĩ maũndũ marĩa twĩ namo, tondũ nĩ tũtuĩkĩte a gũtirika Ngai, na tũgathiĩ na njĩra iria itagĩrĩire, na tũgatuĩkaga a gwĩtongoragia. Koguo nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku. Tũrũgame ithuothe tuge thimu itũ, tondũ nĩ tũrona ta tũracũnga. Rũgamai na igũrũ rĩngĩ. Nĩ ngwĩka wega nĩgetha ndũranie na Ngai kũndũ gũkũ. Ikarai thĩ mũrĩ arutwo wega, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrora tools kana matharaita marĩa ngoma ahũthagĩra, na nĩgetha atuĩke wa kũhĩtithia andũ ake. Itharaita rĩa mbere nĩ disobedience, na disobedience nĩ ũhoro ũcio wa kwaga gwathĩka, ũkaga gũtĩa watho wa Ngai, ũgeka kũringana na ũrĩa ngoro yaku ĩrakwĩra, kũringana na merirĩria maku ma mwĩrĩ, ũgatuĩka wa kuma wega-inĩ wa Ngai, na Ngai agatuĩka wa kũrakario nĩwe. Ũhoro ũcio tũgũkindĩra na ũhoro wĩ Exodus, ũhoro wa Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa maimaga Egypt me werũ-inĩ. Nĩ matuĩkire gũikara werũ-inĩ mĩaka 40 tondũ wa ũremi wao, tondũ matuĩkĩte a gũtirika Ngai na makahoya ngai cia mĩhianano na makaga kũigua watho wa Ngai. Rũgendo rwa kuma Egypt ũthiĩ Kanani warĩ wa thikũ 12, no nĩ mahũthĩrire 40 years tondũ wa ũremi wao. Itharaita rĩngĩ ngoma hũthagĩra nĩ dishonesty, na nĩ ũhoro ũcio wa kũhinyĩrĩria arĩa matehotete na kũhinyĩrĩria ona aruti a wĩra. Ngai ena mũcayo mũnene ona ta gũkũ gwitũ Kambũi, ona ta gũkũ gwitũ Ngewa. Andũ a wĩra nĩ marandĩkwo, wandĩka mũndũ wa wĩra
ũgatuĩka wa kũmũbuta na wamũbuta ndũkũmũhe mũcara. Na no ithuĩ tũroka kanitha-inĩ wa Ngai ũũ twĩtanĩtio naguo na tũgatuĩka ona amwe nĩ marahũra andũ a wĩra. Mwathani agocwo. Okorwo nĩ ta mũndũ ũgwĩtwo Philomena ĩha ndikwaga gũkũhũthĩra tondũ we mũrata wakwa ndũngĩkĩnjũria. Ũkanyita ariũ aku erĩ mũkahũra mũndũ wa wĩra na mũtinamũhe mũcara. Na mũndũ ũcio wa wĩra agĩthiĩ agakwĩra atĩrĩrĩ agũtigĩra Ngai. Mũthenya wa mũthenya njũkire kũmwĩra atĩ guoko kwa Jehova ti kuonju. Maũndũ mau twĩ namo mũndũ ũcio rĩngĩ ndaimĩte kaũntĩ ĩno egũcoka kwao na kĩ? Andũ a Ngai ndarĩ tigiti ndarĩ kĩ? Koguo ithuĩ Akristiano no ithuĩ tũrahinyanĩrĩria tũgatuĩka a kũhe mũndũ wa wĩra na ũkĩmũbuta na mbeca ndũkũmũhe. Koguo ũhoro ũcio wa gũkorwo twĩna ũhoro ũcio wa kũhinyanĩrĩria na tũgatuĩkaga atĩ ona ndũrenda gũtiriti mũndũ ũcio wa wĩra wega, ona ũndũ ũcio wa gũtũma wakwaga nginya na kũmũhe irio cia kũigana, Ngai igũrũ nĩ aratuona. Na nĩkĩo maũndũ maya mekuo manginya makwaga kura mbura na kwaga nginya irio mĩgũnda. Koguo nĩ Ngai mwega na nĩkĩo andũmire na njĩra njũke ndĩmwĩra nĩtũtuĩkĩte a kwaga ũigĩrĩrĩki na tũgatuĩka a kũhũthĩra andũ arĩa angĩ ũru na tũgatuĩkaga a gũtirika Jehova. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro ũcio wa gũthima indo. Niĩ ndĩ mwendia wa nduka. Rĩu tondũ cukari wĩna goro na mũcere wĩna goro, handũ ha gũthima mũcere kiro 1 ũgatuĩka ũrĩthimagĩra andũ 3/4 ũkamenderia tarĩ kiro. Mwathani agocwo. Andũ a biacara nĩ tũtuĩkĩte a gũkorwo tũkĩenda mbia mũno na tũkĩaga ũigĩrĩrĩku na tweka ũguo. Niĩ njuga okorwo ndirĩ kĩndũ nyendie gũtirĩ, no ndirĩ hĩndĩ ingĩthimĩra mũndũ kĩndũ 3/4 handũ ha kiro. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũreka ũguo. Okorwo gwaku kũrĩa mũcere kiro no wendeirio 3/4 no ũkũmenya tondũ ciana itigwĩka atĩa itikũhũna. Koguo nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku. Tũtuĩke a gũthondeka maũndũ macio mothe tondũ ona kĩndũ ta njahĩ ĩroima 400, yaima 400 handũ ũthime kiro 1 ũgathima 3/4. Njahĩ kiro 3/4 na kiro ũngĩhagĩra atumia tũrĩ tũrugaga rĩ nĩ gũka ũndũ ũmwe? Ndĩgũka ũndũ ũmwe. No ũkũmenya ũrĩa kwendeirie nĩ ekire atĩa? Nĩ ekũhenirie. Koguo twatuĩka kwenda Ngai na twĩke biacara citũ na tũtiritage andũ acio angĩ o ta ũrĩa ithuĩ tũtangĩenda gũtiritwo wega ũru. Ngai nĩ arĩũkaga na agatuĩka wa gũtũrathima na agatuĩka maũndũ mega na ma ũtugi. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro ũcio wa mwĩtĩo na gũkoragwo twĩna ego. Nĩ tũtuĩkĩte andũ a mwĩtĩo mũno tũgatuĩkaga ona twarathimwo ona tũtingĩreka arĩa matarĩ matuĩke a kũhihia. Koguo nĩ tũkwenda tweherie mwĩtĩo. Ona mũndũ akwĩra wĩna kĩndũ kĩega kana nĩ ũragũrire kaburoti nĩ ũragũrire mũgũnda, mwĩre nĩ Ngai ti niĩ. Tondũ hĩndĩ ĩyo ũtaretĩĩa Ngai nĩ agũka rĩngĩ ona akũrathime na kĩndũ kĩngĩ kĩnene ona gũkĩra kĩu. Itharaita rĩu rĩngĩ nĩ discouragement. Gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna discouragement nyingĩ mũno atĩ mũndũ na nĩ egũkũ-discourage ona nyũmba-inĩ ya Ngai agakwĩra ndũnaina wega. Na mũinithia wa mũthenya ũmũthĩ Mwathani agocwo. Ngai wa mwakũrathime na akũhe mũgambo na ndũkanore mũgambo tondũ Ngai ahũthagĩra andũ ake. Wĩna mũgambo mwega mũno na nĩ ũrahota gũ-coordinate worship na praise wega mũno. Koguo ũhoro ũcio wa kũ-encourage mũndũ na ũkamwĩraga ona okorwo nĩ aratondoiririe agĩthoma ithomo mwĩre hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ageka wega. Tũtigũtuĩkaga kũ-discourage andũ arĩa angĩ na tũgatuĩkaga a kuma wega-inĩ wa Ngai. Ũhoro ũcio wa discouragement tũkuona thĩinĩ wa Nehemia 4 ũhoro wa Sanibalati na Tobia mahinda marĩa acokagĩrĩria rũthingo rwa Jerusalem. Mũndũ ũgwĩtwo Sanibalati na Tobia nĩ mokire mamũ-discourage na makĩnjia kũmwĩra atĩ ona rũthingo rũu no rũgũithio nĩ mbwe. Koguo mũthenya wa mũthĩ njũkire kũmwĩra atĩ ũndũ ũcio ũreka wĩke ũkĩhoyaga Ngai akũhe hinya na nĩ ũgũtuĩka wa gũtooria. Tiga kuga atĩ ndikwambia biacara atĩ tondũ gũtirĩ mbia atĩ kana arĩa maigĩte nĩ kũhinga marahinga. Tuĩka wa kwĩkĩra hinya na ũtuĩke wa gũkinyũkia na ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere na Ngai atuĩke wa gũkũnyita guoko na atuĩke wa gũgwĩka wega. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro ũcio wa ũiru. Ũhoro ũcio wa ũiru tũkuona thĩinĩ wa Genesis 4 ũhoro wa Kaini na Abel. Mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna kĩrĩro kĩnene mũno na kwĩna njũragano nyingĩ mũno igũrũ rĩa ũiru tondũ
gatagati-inĩ gaitũ ona gatagati-inĩ ka kũrĩa tũraikara kwĩna ũiru mũingĩ mũno, ngero ikaingĩha, njũragano ikaingĩha, na no ithuĩ tũretwo Mary na tũretwo Hannah na James na John, no ithuĩ tũrogaragana tũgacoka tũgoka nyũmba-inĩ yake tũkiugaga Mwathani akumio, Mwathani agocwo. Mahinda marĩa Kaini na Abel matuĩkire a kũruta igongona rĩa Kaini nĩ rĩagire gwĩtĩkĩrĩka tondũ ndarutire kĩrĩa kĩagĩrĩire. Haha nĩ twero ũhoro wa kwĩheana, nĩ twero ũhoro wa kũruta icio ngiri 30, nĩ twero ũhoro ũcio wa kũruta ngiri 70. Kuo nĩ ũhoro ũcio wa kũruta igongona rĩu na ũrute na ngoro yendeire, na nĩgetha Ngai atuĩke wa gũka na gũtũrathima. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro ũcio wa rũmena, hatred, revenge na grudge. Gatagati-inĩ gaitũ kwĩna maũndũ macio mothe, na nĩkĩo Ngai aroka na akaga gũtũrathima na tũgatuĩka a gũthĩnĩka, marima nĩ mahũĩte maĩ, tondũ maũndũ macio mothe tũrerwo me thĩinĩ witũ na me thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na me thĩinĩ wa itũũra ritũ. Ũhoro ũcio tũkuona thĩinĩ wa 1 Kings 21, ũhoro wa Ahab na Jezebel na Naboth. Ũhoro ũcio nĩ ũroka nginya ũkona mũndũ nginya nĩ arenda mũgũnda waku, nĩ arenda gũgũtunya, nĩ arenda nginya ũhoro ũcio wa gũkwenderia rĩera nĩ rĩragũrwo mũthenya wa ũmũthĩ, ũkaigua kwĩ mburoti maguta irendio, ũgagĩthiĩ ũkagũra na ndũcanjĩte, ũgatuĩka wa kũhenio na mbeca ciaku igatuĩka cia kũũra. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda twĩmenyerere na tweherie ũhoro ũcio wa rũmena na tweherie ũhoro ũcio wa grudge, tondũ nĩ tũrerwo mũico wa ũhoro mũndũ gwĩtwo Jezebel akuire gĩkuũ kĩruo na atuĩkire wa kũrĩo nĩ ngui cia itũũra, tondũ nĩ atuĩkĩte wa gũtunya Naboth na akĩmũragithia, akĩmũigĩrĩra igenyo atĩ nĩ atuĩkĩte wa gwĩtua mũthamaki na ti gwĩkĩte. Koguo nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku, tweherie rũmena thĩinĩ witũ na nĩgetha Ngai atuĩke wa gũũka na atuĩke wa gũtuĩka maũndũ mega na ma ũtugi. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro ũcio wa kuoya indo ciothe cia Ngai cia mbara, Ephesians 6:6, na he rwĩmbo tũinaga, nĩ nguoya indo ciothe cia Ngai cia mbara, njoke njoe gako ka ũthingu, njoke njoe ngwerĩa nene ya wĩtĩkio, nĩguo hũrane na mũcukani. Indo ciothe cia Ngai cia mbara tũcioe, icio ci Ephesians, na nĩgetha tũtuĩke a gũtoria mũcukani, tondũ mũcukani nĩ aroka na njĩra nene ona matũũra-inĩ maitũ ona mawĩra-inĩ maitũ kũrĩa tũrutaga. Mũthenya wa Thursday ndarĩ Gĩthũngũri na nĩ gwatuĩkire gwa kũgĩa na gĩcanjama itarĩ ndona, mũtumia agĩtuĩka nĩ akuĩte na mũtumia ũcio ekumĩte gwake mũciĩ, na mũtumia ũcio akuĩrĩire nyũmba iria cithiagwo iria itagĩrĩire, nyũmba iria ithiagwo nĩ imaramari, na andũ nĩ mathiaga kũmwona no niĩ ndingĩthiĩ. Ũkona maũndũ marĩa tũraigua na matũ maitũ nginya makararaka nĩ maũndũ matarĩ maiguo. Koguo nĩ wĩhia witũ na nĩ wĩhia witũ mũnene mũno tũtuĩke a kwenda Ngai na kũmũcokerera, tondũ kuga oragĩirwo, ũcio wamũragire tiwe mũthuri wake, na ciana ciake nĩ ciaiguire mamu wao nĩ akua. Rĩu kĩũndũ kĩu atĩ mamu wao akuĩrĩire kũndũ marumu matateithagia Ngai, ũndũ ũcio nĩ wekĩrire ngoro yakwa kĩeha na ngĩtuĩka wa kũrĩra mũno, tondũ nĩ ndonire thĩ nĩ gũthira ĩrathira. Mũtumia aumire gwake rĩngĩ ahenania thikũna, no atuĩkire mũthuri atokire kũnyita riboti atĩ akuĩrĩire kũndũ kũna, na no ithuĩ tũretwo Mary na no ithuĩ tũretwo Hannah. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũtuĩke a kwenda Ngai, tondũ maũndũ marĩa mekuo bũrũri-inĩ ona icagi-inĩ nĩmo maratũma Ngai age gũtũrathima na tũtuĩke a gwĩka wega. Tũrũgame na igũtũ nĩ tũkomire tuge theme nĩ gwĩka wega nĩgetha ndũranie na Ngai kũndũ gũkũ. Ĩyo nĩyo thimu itũ na nĩ njĩra ikarai thĩ, na nĩ Jeremia waragĩria andũ ta inyuĩ atĩ agĩriai ciĩko cianyu ona agĩriai mĩthiĩre yanyu nĩgetha tũtũranie na inyuĩ kũndũ gũkũ. Na nĩkĩo njũkire na niĩ ndĩmwĩre ũguo, maũndũ mau mothe twaria nĩ ũhoro ũcio wa kwagĩria ciĩko na kwagĩria mĩthiĩre itũ nĩgetha Ngai tũtũranie nake kũndũ gũkũ, ndakae gũtweheria kũndũ gũkũ tũtuĩke a kũnyitwo mĩgwate kana tũtuĩke a gũthamio. Koguo nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku.
nä tå gå thiä na mbere ngiri å kå rä kia nä tå kå rora kä rä a animals kana nyamå ithatå iria ihanaine, they look alike. He horo ũcio wa donkey na horse na zebra. Donkey nä ndigiri. Ndigiri å rä a ä kaga rä nä kuaga mä rigo, ä gakua mä rigo wena, ndä complainaga o rä a wamä ra wenda gå cenjia direction å gacenjia å kamä ragera na gå kå ndä ngä rega tondå nä å å rä a å ramera, nä å ä må mä rä ithi nå. Na må thenya wa må thä nä kä å njå kire ndä mwä re tå tuä ke ta ndigiri, tondå ndigiri ndä complainaga, ndigiri ä thikagä rä ria å rä a kwä erwo, ndigiri ona kana kangä mä ra ä korwo nä gå thiä rå gama no kå rå gama ä rå gamaga. Koguo må thenya wa må thä nä tå kwenda tå ikare ta ndigiri tondå ndä complainaga. Ona kanitha-inä wa Kambui tå kwenda tå ikare o ta ndigiri. Nä twerwo horo wa mbeca, kwä må ndå å gå thiä ona atuä ke wa kä rä a kå rä hwo iria-inä nä ekå ririkana ngiri icio 70 twerwo, atuä ke wa kå nyita må rigo å cio na atuä ke wa kå rehe na nake atuä ke wa kå rathimwo tondå nä aira må rigo na atuä ka wa gwä ka å rä a Ngai endete na atuä ka wa kå rehe na atuä ka wa kå rathimwo. Koguo donkey nä njathä ki na ä kaga å rä a må mä athi amä ra. Nayo ä yo ä ngä nä horse, nayo horse nä ndeng'eri må no. Gatagatä-inä gaitå kwä andå mahana horse na nä matuä kaga harä a harathå kana kahota gå teng'era må no, deacons må tuä kaga gå teng'era må no, må gathondeka, må gathiä mä ciä-inä, må kera andå he mbia irarutwo, må gatuä ka ona nä må rate mahinda manyu gå thiä district, må gatuä ka a kå boro wega. Koguo kä rä a deacons nä inyuä mbarathi na nä må riskaga må no tondå kwä amwega må no. Ona må ndå nä ekå ruta mbeca rä ngä tuge nä mbeca cia kå gå ra må tu tondå itinahinga. Ngai wa moya må rathime na mwä ke wega tondå deacons nä må rutaga wä ra mwega, ciaga kå hinga konana nä aruta no Ngai nä mwega tondå nä mwä hokeku. Å ikinya må ciä mbia icio icokaga gå tuä ka ona nä å heirwo rä ngä nä må ndå å ngä. Niä hä ndä ndarutire mbia na nä tene nä 94 kwa må tu waimaga ciringi 45 na nä ndathire kanitha ngäaga ndaga må ndå wa kå bunjä ra. Niä ngiuga ngå hotha igana rä u ä å rä a kå rä thi gwä ka atä a gå thiä no 45 ciarä cia kå gå ra må tu. Niä ngä inåka ndä njä ra-inä å guo ndacemanirie na må ndå warä na thirä wakwa akä nengera 300. Koguo ndå kanaigue hinya kå ruta kä ndå ona angä korwo nduma na må tu. Ngai agå tå mä ra må raika na atuä ke wa gå kå rehera kä ndå kä u na å tuä ke wa kå rathimwo nä Ngai na å tuä ke wa kå hingia kä ranä ro kä rä a kä ranä irwo nginya kanitha. Må ndå å cio kä rä a nyamå ä yo ĩngĩ nä zebra. Gatagatä-inä gaitå kå rä ona andå mahana zebra tondå zebra å rä a ä kä te nä attention seeker na nä njä tä må no. Koguo gatagatä-inä gaitå nä tå kwenda tå kå rane donkey, horse na zebra. Zebra hä ndä ciothe nä gå complain, acomplainaga hä ndä ciothe agacomplain ä karo ithuä tå tuagä rwo mbeca, ä karo ithuä tå rä kä rutaga no nayo warega kå ruta rä å rä kaga atä a å rä igua mwana nä arwara å tukå ona rä kä rire mbeca kabeti irora ona å rekire atä a å rabå rirwo irathiä tondå wä complaina. Nä tå kwenda tå tuä ke tå tige gå tuä ka zebra tondå zebra kaingä ona itionekaga hä ndä ä rä a ageni moka nä gå ciumagä ra mbica ikä hå ranwo guo nä gå ciumagä ra nacio ciäke atä a ihå rwo. Koguo må thenya wa å må thä nä tå kwenda tå rute wä ra ta donkey kana horse no ti ta zebra tondå zebra nä njä tä må no tondå ona kå u tarä ä ngä igä rä rwo kamå rigo å guo kå gamba kå u guothe gå tirä må ndå tekå menya nä njigä rä ra må rigo. Koguo nä må thenya mwega tå tuä ke a kwenda Ngai na tå tuä ke a gwä tua ta donkey kana horse. Ithomo rä u rä ngä tå thomire horo wa Matthew 12:28 to 30 nä horo wa Jesu. Nä andå ararä ria akamera atä rä rä å kai inyuothe må titikä te mä rigo mä ritå na nä ngå må hurå kia. Icoki rĩakwa nĩ ihũthũ mwĩrute narĩo
koguo muthenya wa umuthi njukire kumwira atiriri ona maundu marituha tweterere Ngai ona maundu matuika magukorwo matirokoria mare turenda biacara ciaga gukoria turenda Ngai nĩ arĩ o gĩtĩ-inĩ na nĩwe gũtuĩka wa gũtũhũthĩria tondũ ciana cia Isiraeli mahinda marĩa maneirwo Rehoboamu mecirĩtie nĩwe ũkũmahũthĩria no nake nĩ ũndũ wa ũtũrĩka wake nĩ atuĩkire wa gũtunywo thamaki na agĩtuĩka wa kũmaritũhĩria mũno na magĩtuĩka a gũtuĩkaga wa kũritũhĩrwo nĩ ũtũũro tondũ nĩ atuĩkire wa kũmaritũhĩria mũthenya ũmũthĩ Jesu Kristo nĩ aratwĩra atĩ tũmũrehere mĩrigo itũ yothe ĩrĩa mĩritũ okorwo nĩ ũhoro wa mehia marĩa twĩ namo ona mehia ma bũrũri ona mehia ma maũndũ mau mothe tũraigua tũtuĩkage on behalf ya acio mehĩtie tũtuĩkage a kũmahera na nĩgetha Ngai atuĩke wa gũũka na agatuĩka wa gũtuĩka maũndũ mega na ma ũtugi na agatuĩka wa gũtũthikagĩrĩria twamũhoya thĩinĩ wa Jakubu 4:3 nĩ ũkũnjĩkĩrĩra mũndũ wa kĩnanda ona gũtuĩka ndingĩkĩona wega Jakubu 4:3 nĩ ũkũhota gwĩkĩra James 4:3 James 4:3 iratwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũrĩhoyaga na tũkaga kũiguo nĩ Ngai tondũ wa mehia marĩa twĩ namo hau verse 3 James 4:3 ĩroiga atĩrĩrĩ mũhoyaga na mũtiheo nĩ ũndũ mũhoyaga na mũhoere ũrĩa ũtagĩrĩire no getha mũitangage kĩrĩa mũngĩkĩheo na maũndũ marĩa mwendaga gwĩkenia koguo nĩ tũrerwo nĩ James nĩ Jakubu gĩtũmi gĩa twage kũheo tondũ rĩngĩ ũrahoya Ngai atĩ akũhe mbeca no akũhe mbeca ũracitwara kũrĩa gũtagĩrĩire akũhe mbeca ũrathiĩ kwa mũndũ ũgwĩtwo mũndũ mũgo na maũndũ mau nĩmo mothe nĩkuo tũrĩire na nĩkĩo Ngai atũtirikĩte na nĩ Ngai mwega tondũ twatiga gũthiĩ kũu tũrathiĩ Ngai nĩ arĩtuĩkaga wa gũtũhe kĩrĩa twagĩrĩire na tũgatuĩkaga wa gũteithĩka nĩ mahinda mangĩ mũhunjia ũngĩ ũkĩte kanitha gwitũ agĩtwĩra aimĩte Kĩambũrũrũ agĩtwĩra atĩ neighbor wakwa nĩ arahũrwo nĩ ngoma atwĩra nĩ arahũrwo nĩ ngoma magĩgeria gũtuĩria ũhoro ũcio na mageria gũtuĩria ũhoro ũcio makĩona kũrĩa arathiĩte haha maiko koguo rĩu tene tũraiguaga Kitui tukaigua Mombasa no rĩu nĩ gũkũ tũrĩ gũkũ gwitũ mũndũ akahũrwo nĩ ngoma no rĩu ararĩ haha maiko no inyuĩ andũ a Kambũi mũrĩega mũtithiĩte kũu koguo tũtuĩke a kwenda Ngai na kũmwĩkĩrĩra we wika na rĩu ona gũkũ tũraikara ta rĩu harĩa Mũkũyũ he hĩndĩ harekĩrĩtwo kĩbaũ atĩ Daktari Muganga Ndiũki hena kĩo kĩa Mũkũyũ nĩ kĩeheririo nĩ andũ a nduthi koguo Ngai agĩtua gũtũnina no atũninire ithuothe tondũ maũndũ-inĩ mau nĩmo twĩingĩrĩtie maũndũ-inĩ mau tũkaga kũrongoria Ngai ũrĩa wa ma maũndũ-inĩ mau tũgatuĩkaga a gwĩkaga maũndũ moru na Ngai igũrũ agatuĩka wa kũigua ũru ngoro nĩ tũtuĩkĩte a kũmũtirika na tũgatuĩka a kũmũcambithia ũguo nĩ mũthenya mwega Ngai atuonekanĩire na nĩgetha tũke twagĩrie mĩthiĩre itũ na twagĩrie ciĩko citũ nĩgetha tũtũranie na Ngai kũndũ gũkũ ona gũkũ Kambũi gũkũ tũrĩrĩ kũrĩ o kaũndũ karakĩhĩtũkire karahĩtũka ũguo ndigũgĩtenderia mũno no mĩaka last year nĩguo tũrakinyirie 120 years kuma 1902 ũndũ ũtarĩ waiguo ũndũ ũtarĩ wonwo ũratuĩka wa kũhanĩka Kambũi Parish mwaka wa 119 koguo nĩ tũtirikĩte Ngai tũgoka gũthaka kĩgongona-inĩ gĩake tũgoka gwĩka maũndũ moru na mehia macio mothe nĩgetha Ngai atũthikĩrĩrie no tũherire ona nyuĩ mũtekire ũguo rĩ ta nĩ twĩnyerekie fast na nĩgetha tũtuĩke a kwĩyeheria mehia-inĩ mau na nĩgetha Ngai atuĩke wa gũũka na atuĩke wa gũtũrathima na atuĩke wa gũtwehereria ing'ũki ona iria ciĩkuo cia nginya kwaga maĩ koguo nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku twatuĩka a kũmwenda na twatuĩka a kũmwathĩkagĩra
ngĩrĩkia nĩ ngũmwĩra ũhoro wa kavidio karathiĩ online kavidio kau nĩ ka igũrũ na nĩ ka hell na heaven, na mũthenya wa mũthĩ ngwenda kũmũringĩrĩria ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, heaven is real and hell is real. Mũndũ ũcio ũronio video-inĩ rĩ, aronio agathiĩ kũndũ, kwa mbere egũthiĩ hell, no athiĩ hell kĩrĩa akora kuo ti kĩrĩa eragwo, tondũ twĩragwo hell no mwaki wakanaga na andũ kũherithio. Gũkũ athiĩ rĩ, tondũ nĩkuo kwa mbere rĩ, kũu andũ maradansi wega biũ, nyĩmbo iria ci igũrũ maradansi na irio iria ci kũndũ kũu, irio cirugĩtwo mĩthemba na mĩthemba. Mũndũ ũcio akoria atĩrĩrĩ, gũkũ nokuo twĩragwo nĩ hell, na nĩguo andũ gũkũ makenire, amwe nginya mekĩrĩte nguo citarĩ furu, nĩ half naked. Mũndũ ũyũ agakenwo akaiga na hunjia nĩ amaheni, hunjia rĩ nĩ amaheni, gũtikona hell. No agacoka agatuĩka hau nĩwe wehiũrĩria, ũkwenda kũrĩkũ? Ngwenda gũkũ, no ambe ũthiĩ gũkũ kũngĩ nĩgetha wĩke comparison, ũmenye kana nĩ gũkũ kwa mbere kana nĩ kũu kũngĩ gwa kerĩ. Athiĩ gwa kerĩ agakora kũu nĩ heaven, na kũu rĩ, kũu Ngai aikaragĩra gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, na kwĩna andũ marahoya, amwe nĩ mehingĩte kũrĩa na kũnyua, amwe nĩ kũ praise, amwe nĩ kũ worship, amwe nĩ nginya gũthoma kiugo kĩa Ngai. Kũu gũtirĩ maũndũ maingĩ, nĩ ũhoro wa kwĩnyerekia, kũhoya, kũina na gũthathaiya Ngai. Agakĩũrio atĩrĩrĩ, wĩcagũre chaguoni lako, Philomena ũngĩendire kũrĩkũ? Mwanake acagũrire kũrĩa kwa mbere, akiuga ũka kũrĩa kwĩna ikeno, kũrĩa nĩkuo ngũthiĩ. Agĩthiĩ rĩ, ũrĩa atigĩte tiguo akorire, akorire Saitani wa mũting'oe, kwĩna mwaki, andũ kũu no kũrĩra mararĩra. Akĩrwo atĩ towe wecagũrĩra, kĩingĩra gũkũ nĩkuo wecagũrĩra, agĩtuĩka wa kũhĩa. Kũu mũthenya wa mũthĩ nĩ njũkire ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ũhoro wa kwagĩria ciĩko citũ na mĩthiĩre itũ, nĩgetha tũtũranie na Ngai kũndũ gũkũ, na nĩgetha tũtuĩke agũkona mũthamaki ũcio wa igũrũ, ũcio twĩragĩrwo nĩ Ngai, tũgatuĩka akũwona. Tũkĩre na igũrũ tũine rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo rĩrĩa wanyonirie, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ igũrũ, nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, tito gũturagia andũ gĩtana igũrũ, tito gũturagia andũ gathaitha. Ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tombo-inĩ nemetwo, agĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba, na ndatwĩria nĩtwagĩrwo nĩwe Mesia igũrũ, nĩ kũrĩ Jabule marena jana ne mo
Jehova matu-inĩ thengiũ rĩngĩ tũragũcokeria ngatho Jehova Ngai nĩ warĩ na ngoro citũ Jehova Ngai. Jehova Ngai nĩ twakũhoya wagĩrie ciĩko citũ na mĩthiĩre itũ nĩgetha tũtũranie nawe kũndũ gũkũ Jehova Ngai. Nĩ twakũhoya Jehova Ngai kiugo kĩu Jehova Ngai ũtuĩke wa gũkĩrĩmĩrĩra Jehova Ngai wĩitĩrĩrie maĩ ma kĩrathimo na nĩgetha Jehova Ngai ciana ciaku itikae kuona ũru na matikae gũtahwo nĩ ũcio mũru na nĩgetha Jehova Ngai magatuĩka a gũkinya mũciĩ ũcio wa igũrũ Jehova Ngai. Twakũhana macio tũkĩmenya nĩ watũigua na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo mwathani tũtwana twacokia ngatho. Amen. Rĩrĩa wanyonirie kuoya Mwathani arogocwo uguo niguo ekwendaga tuigue muthenya wa umuthi na gutire mundu ungirira kiria gitumire uke thiini wa gikaro giki muthenya uyu ni tondu turi kuo mahinda maria magiriire na mathaa maria magiriire na kuma riu guthii na mbere ni tukuhoya Ngai athie gituteithagia o guthii tugikaga wega na kuhuthaniria muturire nigetha tuhote guthii na mbere na rugendo ruru. Mutongoria wa githomo muthenya wa umuthi njitagwo Margaret Gathoni wa Gideon ni honokete ni ndiragoca mwathani ni tondu wa kuhe honokio wake uria ekirite thiini wa ngoro yakwa akahonokia na akahe kirigiriro kia muoyo wa tene na tene na kwandu ucio ndiraigua guikara hakuhi nake nigetha ahotanire muturire-ini uyu. Ni tukurikia mahoya maitu ma muthenya wa umuthi na ndu wa kuina rwimbo number 314 Jero na rukuru 247 314 Jero rukuru 247. Turugame na iguru nigetha turikie. Ngwihoka na ngoro yakwa nigakinya iguru ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori niĩ njĩrĩgĩrĩire atĩ nĩngahotana gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rũrũ nĩciakũndirikanagia ndirĩra gũkũ thĩ mũthenya ũkire gũkinya nyamba ngĩhurũka gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ndĩhokete mũtongoria wa mwathani ona ndume ngĩtumana na mbara ingĩhe caitani nĩagaconoka gũũka mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ na gũthaitha kĩendo menye mwĩrĩ nĩũgathira ũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ wa igũrũ na nokĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mwathani nĩnjũthĩrĩirie ona ndĩ mbara-inĩ kana nĩngahotanĩra gũthĩa thamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyamate igũrũ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Niekũndongoria mwathani na niĩ nĩngũ